Mena, gaina que utia, nera motiara.
The most powerful and feared man in the music business. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix.
Tamotoria mwaderurine otora gyoruro na hede aliwa mukanya shoka shamotori doyo anyuka halewe keide itagune okahe matareta makumabara gahota gotoria para shamoshukane wanerera jugede motoria dehakuwe nawe digenyeka Tamotoria mwaderurine otora gyoruro na hede aliwa Tamotoria mwaderurine otora gyoruro na hede aliwa mweterera nyibire kweterera yetera kwa makoine maku tugambetie ihoya rerutira igokwana arewi danderia kinyade botera mweterera nyibire kweterera kereria igoro dikaeto etoko DJ Mac George, Powerful and fearless in the music business. DJ Mac George in the mix. Tera
Thank you. Nimetabuini na wendete muno metabotie gemetabuni ya Inoro FM mucio wotugino tana thenya cia handite wega na riu kindu kira ndirenda twikene tuigwe mohoro na njira nguhi thucio tuingire tabarira-ini ya kwihuria getwo mugikujo Onoro ne inoro ohege Sesenia onorire wito Ona buraka irite inoro no yo irashina mohu Nakai muge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Tha inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo onjoria arĩa mendagia mathandũkũ ma kũhũthĩrwo nĩ arutwo mathukuru-inĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ macakaĩte gũtharara gwa biacara ciao moigĩte thĩna ũcio umanĩte na gũkorwo mwaka ũyũ gũtirĩ arutwo maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 o moigĩte ona aciari anini arĩa mareyumĩria kũgũra mathandũkũ no marakaya wagi wa mbeca ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratarĩria. Ahũri biacara acio arĩa marĩtie mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte atĩ nĩ marerĩgĩrĩire makorwo marĩ na agũri aingĩ ta mĩaka ya hau kabere kũrĩa marauga atĩ nĩ marakoragwo makĩendia mathandũkũ maingĩ ma cukuru no makauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ nĩ maritũ kũrĩ o tondũ aciari aingĩ arĩa ciana ciao iraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 9 matiratwara ciana ciao cukuru cia gũkoma thutha wa thirikari gwathana ciana icio ithiĩ na mbere gũthomera cukuru-inĩ cia mũthingi iria irakoretwo igĩthomera hau kabere. Ndiraga na kwendia mathandũkũ reke njuge ici wĩra nĩ mũritũ tondũ customer matiroka ũrĩa tũmenyerete customer magĩũka aingĩ no kahinda gaka ũguo thirikari yaugire gũtirĩ na form 1 ciana iria ingĩrathire form 1 iraingĩra grade 9 rĩu haitũ reke njuge nĩ haritũ tondũ aciari arĩa mokaga kũgũra mathandũkũ ma form 1 nĩ makoragwo marĩ aingĩ tondũ ciana nyingĩ cia form 1 nĩ ithiaga boarding school. Thaa ici tarĩu tũkorwo tũkĩendia mathandũkũ mũno na wakora ta thaa ici tũrendia mathandũkũ 10 mathandũkũ 5 no rĩrĩa makoretwo magĩũka marĩ aingĩ nĩ tũkorwo tũkĩendia mathandũkũ ũgakora nĩ kwendia mathandũkũ 50 mathandũkũ 70 na hau nĩ ũkĩhota gũthondeka baida nĩ ũkĩhota kũrĩha rũni rwene no gwa thaa ici ona rũni ndĩona ta tũgũtahwo. Ningĩ nĩ mongereire kuga atĩ agũri anini arĩa mareyumĩria nĩ marakaya mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũrahutia wĩra wao na njĩra nene na kũmatwarĩra ona kũremwo kũrĩha ngombo iria moete. Njuge habei matirakinya tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ andũ aingĩ marauga ikonomi ya bũrũri ũyũ nĩ nditũ rĩu ona arĩa maragũra ũrakora mũndũ nĩ arĩrire bei ithandũkũ iritũ twendagia 2,000 no ũrakora andũ aingĩ maranjia 2,200 ũrĩa ũgeretie mũno reke njuge araruta 2,500 tondũ ndarenda kũruta kĩndũ gĩothe mũhuko atigwo atarĩ tondũ rũciũ ndoĩ ũrĩa rũciũ rũkahana no tũraho maica nĩ mekwagĩra na nĩ tũkometie stock nene we ona mbia iria kaingĩ tũrahũthĩra nĩ cia marũni tondũ andũ a jua kari kaingĩ tũndira na rũni rĩu tũthiĩte mabengi rũni rũgakorwo rĩ rũnene. Kwa mĩgũrĩre ya thaa ici customer arĩa maroka rĩ gũtirĩ bei marahota gũkinya tondũ methi mũndũ ũcio nĩ arakwĩra nginya mbembe ndendetie na bei ĩrĩa ĩrarĩho no tũgĩcoka na hau thutha hanini last year rĩ at least nĩ maragũra mathandũkũ wega tondũ tũrahotaga kwendia na 2,000 na 25 ũkahota nginya ona gũgĩtigwo na kanyamũ. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Arutwo 54,000 kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 194 ũheani wa basarĩ icio ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira mwena wa Kinangofu na Kĩbĩbĩri ũkĩrugũrio nĩ gavana ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha na gavana ũcio orĩtie aciari matigĩrĩre ciana ciao nĩ ciathoma nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwao. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
Makiria ma muigana wa ciringi milioni 190 nicio cigukorwo cikiheanwo ari ta basari kuri arutwo makiria ma 50,000 guku kaunti-ini ya Nyandarua. Mutaratara ucio ukirugurio muthi thutha wa ceki imwe gukorwo cikinyagio muthenya wa ira niguo kuhotithia arutwo a thukuru cia boarding gukorwo magicoka mathukuru. Uyu ni gavana akiaria Badilisha agitariria umithio wa mutaratara ucio. Tukire ni undu wa kurehe support ya school fees kuri aciari aitu ciana citu nigetha ihote guthoma, tondu ni tui ati githomo nokio gigatuma mwana wa mutheni arianire na itonga. Na kuona ni mihango itanyitwo gukorwo igithie na mbere kahinda-ini ga kiumia kigima, munyinyi wa gavana guku thiini wa kaunti ya Nyandarua Mathara Mwangi niaugite ati ni magwika uria mangihota nigetha gutigirira ati ni makinyira namba nene ya arutwo ta uria kwahotekeka. Wegane uma na muci. Kwa hivyo mimi na wasihi ndugu zanguni wazazi mwitikire Nyandarua tucoke haria twari mwena wa githomo. We uri wihurithanie ta muciari onoko ni kuri miorimagia rimia ithu ne thirikari tukamuhekia tukumuhe thiu karimia kana wiki ora wikaga ciana kana onoko mbeca ciana citu ithome nigetha tucoke haria twari. Leo hii mimi Mathara Mwangi mwana wanyu ndingirugama mbere yanyu ko ndiathomire ngathie nginya university na ngathi kuria guothe thiete. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thaa inyanya irahĩtukia ndagĩka 5 na ikuhũndũka na matama mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. This festive season, what better way to celebrate than with a feast for your loved ones? Citizen Duka and Farmer's Choice, the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings? To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quick Mart. It's that easy. Cheki, have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba? Hii ni kitu true na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kusofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Huu ni mwaka wa kutafuta pesa na kupata pesa haraka upesi. 5 minutes pop. Pesa mkononi. Pata up to 200,000 kwa haraka with the right choice. Sindio. Start right with the right full trusted loan app in Kenya. Zenka Loan App is the right loan app with guaranteed privacy. Sure bet your full amount haraka upesi. Ingia kwa Google Play Store na pia App Store. Watu wa iPhone mumefikiwa. Zenka Smart Loans for Smart People. Zenka is licensed by CBK. Terms and conditions apply. Mabraine maya makrithi mathireu excitement ni todo wa kumenya deals shikwo gikapu-ini riu turakwira Orange is the real black kuria kwa Naivas. Ni umenyete ati riu ni todo wa Christmas deals kikwetu riu no hota guthie kilokole hau hanyu kwigire shopping yaku uhonokie besha ugie na double point na kwina 60% off ya electronics money. Nduthiweke shopping no kenere na turakongwira kirithimathi turakwira ni Christmas na deals kikwetu. Wathie Naivas utajua utamu wa receive. Trauga Orange is the real black. Oroshine tukihagaria reke tugukundishi Wabateire maini Oikuruka mekuruine
ona kana utuike rĩũĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mwĩkari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mwĩkari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mwĩkari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thank you orige tabarane kwihuria getwo mugikujo gakunyita ugeni na gakwira twitwarana nae nginya gacioberio hindira ciriki handa thaa 10. Turambĩrĩria show itu ya muthenya wa muthenya mũndũ gwetwo Tony Young rĩbora karĩtagwo mbeca koguo harĩa hothe ũrĩ kũrikania na gũkũ kwĩna mbeca ciaku mwago-inĩ wa Rembesha Maisha koguo wĩgũrĩre voucher na ũgũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241 account number tigĩrĩra wandĩka kiugo Inoro na voucher no ciringi kana rĩmwe tu nĩgetha nawe wĩgĩre kĩndũ kĩbati gĩaku kĩibaimbe na gĩkũibaibĩra gũkũ kwa Inoro o rĩngĩ kũgerera Rembesha Maisha 525241 account number wandĩka kiugo Inoro na voucher na ciringi gana rĩmwe onayo korona mbeca tiga gũtangĩka.
andore waria Imosia kwa nduoyaga maheni ende ciothe igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndateire mutumia tuikaranagia nawe ugĩbundithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe oragia mwaki gwaku rita rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndikorĩrĩma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa abatao alego sauti ya Tony Young bora itakuwa besha Thank you. Nemetabu ini na wedeta muno metabu tiege metabu ya Inor FM shio watu kinotana. Utwala netwega muno. Adikara muthenya wa ira. Dia kanira kanariyo. Amundu miyo na heana gohoro akoiga ate kanyanyaine. Ate kanyanyaine arume. Tegutire. Ate mura arume othe mana arugamirio ni mundu rume. Ate tondu arari na banga. Ate iguoya. Ate maroraga tiga anake atatu anga Kamau nau maratigirwo acio angĩ othe ate maranyitagĩrwo kwa mũbĩa ai ndio kana nĩ ũrwamakio nĩ kĩruru gĩaku ũrwamakio nĩ kĩruru gĩaku kũmakio nĩ kĩruru gĩaku ũrwamakio nĩ kĩruru gĩaku by the way maũndũ macio nĩ mahanĩkaga mũno tuko kwanza kwĩna mweri harĩ ũndũ mweri ũngĩkomũrĩka ũgĩthiĩ kũrora wone tarĩ mũndũ ũkumĩte thutha na nĩ kĩruru gĩaku mundu ni ingatagwo ni oraga ni undu wa kiruru giaku uguo niguo muturire uhanaga ukoragwo tarie ati ni mone tumakagio ni maundu matariho undu utari ha kana haria hangi karigo ati mwaka uyu ri ukurikirira atia mwaka ucio ungi urari muru muno hihi mwaka uyu kwambiririo hana ta ucio muru yani ukambiriria mwaka na kiundu na mwiciririe ungi mwiciririe utangihota gutariria mwiciririe wiho wa gukucokia na thutha umakagio ni maundu kana kuri andu nginya mamakagio ni uria megukora ndaraca ati ni moe hana ni hakoragwo ndaraca ati hingukora ndaraca iyo igwite gataraca kau ni gaturaga na ndari arakuhiri na ndari arakinya hau na ni ambiririe kumaka wikagire mirimu utauma nayo wikagire maundu utauma ugatuma mwiri waku nginya wambiririe kuruta chemical ingi njuru muno cia guthukia mwiri
na nigwire mwaka uyu gutire na stress hidino ya back to school tondu Citizen Duka na Quickmart ni makureheire ofa njega muno gikabo kiebeba-ine kia back to school. Imagine wena ciringi 1,800 ma 23 wena ciringi 1,823 handu ha 2,175 ri uri amukere indo ici ciothe gikabo-ine kimwe. Petroleum jelly kana maguta ma kwihaka magira 250 maroima ciringi 310. Dettol ya 50ml nayo kenderio na ciringi 345. Thabuni wa gwithamba wa gramu 200 kadiro na ciringi 210. Na dawa ya magego ya gramu 150 uramia mukera na ciringi 1,999. Na thabuni wa kuhura guo wa kilo imwe naguo urenderio na ciringi 299 tu. Na maguta maria tuhakaga kwa nimendetwo na iritu muno wa body lotion magram 100 ni urenderio na ciringi 345. Na to uguo tu weka shopping ino ri uraheo school bag free of charge bag ya cukuru oro uguo ukeinukira naguo. Koguo ri ati na gitumi gya guka atiriri ati mwana waku ekuhingura cukuru ritariri ena bag iria ya tene acha urabatara gwika shopping yaku na Citizen Duka na ukuhinya *487 *5# ucagure kiria urenda ka ucagure indo ciaku na umenye njira eno ri ni huthu ya na ihenya na irakohonokeria mbeca ciaku. Twagikwira ni back to school na Citizen Duka na Quickmart. Aikariga gatero oginya gitero gatarakwa oginya mutarakwa okene maiguithanirie ati kuria metaga muci ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Unake tumwitaga Joyce wa mama anakwira be vined by yours ate hejione maku be vined by yours hejione maku. Mudogo to Dimples mambo vipi DJ Dimples salimika sana kajira mitaboni no kajira kugeithiria Roman wa marafiki sako Kiambu town aura wa Kiambu from Kiambu to town mwegarine KZ 483W na abiria wote wanasikiza Inoro. Haya haunehega happy new year and great to hear you. I'm also happy to hear you brother DJ Dimples na deresho gwetwa Roman kana Roman tageithe kai muno inyothe mukwetwa ni Roman ire mwigwe mwina kemwaka kieru kiega. Joyce wa mama hejione maku. Joyce wa mama kweta kumenya ni atia tumaroiga kiriage kenagia guku tikioge kenagia rwigi munio hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwende munio hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru hijione maria memaku. Sama kwa toke mahota tarobo ya masima Muneo hefuda yake harie kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwende Muneo hefuda yake harie kwenda anamio hanya jara iguru hijione maria memaku Maina tu bros yoga sasa keguma Mono na orejera etomi maitheranagia ciana gwecia na no ke mahe gwetia jete kerete tukikihota no kiria kiaremire Musa
kwenda ona miohanya njara iguru tigana nayo ni ya mwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona miohanya njara iguru hitio ni maria mema Gone maria matago konie magage toroge siya tosiando oketi ganana siende dogiona wagukuria kiuria dunio he kudaya ke hare kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni ya mwene dunio he kudaya ke hare kwenda anamio hanya jara iguru hetio ne maria mema Namosene, ayoga saka saki gati, gaga koa ogeteto. Mudunio he fudaya ke haria kwenda, anamio hanya jara iguru tigana nayo ni ya mwene. Mudunio he fudaya ke haria kwenda, anamio hanya jara iguru hetio ni maria mema. Egwa muthuri ogwetwo David Kireka wekora mwana wa Nakuru. Mambo vipi? Mundu ahijio ne makiote kekere gitomete demi oya. Kyotinda gukigio ni ndeto cia mundu uri ongi. Na hĩndĩ cia kuri cia kuremire tene. David Kireko kajera kuria mwena wa Messenger Kiamunyi. Asante sana. Kana tuina besha cia kukiheri mwago-ino wa rembesha maisha twina besha cia kukiheri mwago-ino wa rembesha maisha koguo ndugatigithirie guthie na mbere na kwigurira voucher yaku no uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 account number rikana kwandika kiugo inoro na voucher no ciringi igana rimwe tu na maundu makorwo magikwagirira ukorwo ina besha korwo ina kindu raikia muhuko waku itha hau tihega kihike gwika uguo twi hamwe muno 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 Aikaria gateu, ginya mokeu. Mokedo, o ginya gekedo. O tene mwiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro, shesheni hakuhe nawe. One lady guitar. Kotireru watarwa kogaroro kuoma. Akona ye korea kwenda tia kemena wakinyando ogashuyo gakorode agagoteka nagatu aganda koe agagoteka nagatu aganda koe ikarao enore umara gotheki itheko yao ni agokonia mwehamwe ni marago batarane kia mogotheka ungeshuiria mawekagia njata sumayo ongera kiota sumayo
ndongesuia ongera kiota sumayo ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agukwania mwe amwe ni maragobatarane kio mugutheka ongesuia magwikagia njata sumayo ongesuia magwikagia njata sumayo gata ndoerage mami Simone komaga akoinaga muno nowe oratigia mware aina moka marito eria mpesa saitani nake tike angengerera osuye mange korakia veta sumario osuye mange korakia veta sumario ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agokuonia mwe amwe ni maragobatarane kia mugutheka ongesuia magwikagia njata sumario ongesuia magwikagia njata sumario kibe wakamukonji nikomaga brother orodina inagekwera wetangia nado yakoinera gokwera weikaraga sonjo ationdagekaya theke ondo no kiume wikore wika urekia tiota sumario wikore wika urekia tiota sumario ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agukwania mwe amwe ni maragobatarane kia mugutheka ongesuia magwikagia njata sumario ongesuia magwikagia njata sumario Jesu alikaga kimanage kamanene wageria muno akenyotora ndo ikine torere ambago nginyagia ruto keothe mamukanire anyarire kire wika mamukanire anyarire kire wika ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agukwania mwe amwe ni maragobatarane kia mugutheka ongesuia magwikagia njata sumario ongesuia magwikagia njata sumario nyos ndoli sindowe nekichwa ngumu wena kanyaka otere wega na wara wivangene gokaga mware getarahire orare igoro ogekoro gekurumba pamakaera gotirio ngekwehugurira pamakaera gotirio ngekwehugurira ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agukwania mwe amwe ni maragobatarane kia mugutheka ongesuia magwikagia njata sumario ongesuia magwikagia njata sumario Mheshimiwa Ndenyero Kiharo Ndenyero kia kuropa Victor Kenodia Igelera matimaga kurapio Wale digitia Joy wa Masharia Maina wa Afro Country Studios Thank you Baba Tago Joy wa Masharia ruboreta go shuma yo ruboreta go shuma yo mitaboni no edeta muno mitabotie ge mitaboni ya Inoro FM musio wotugino tana odutwara ne tewega hari maundu mamwe matokoraga thiine wa muturire witu mwangi tukarehero igeranio igeranio igatweka cia gutuhingica cia gutumakia cigatuma turigwo igugwikaratia guguthiatia gukuhanika atia by the way rogathi gukora atiriri taruri ndekero turaria na eri ndikeno turaria na ha mundu rari gukoria school fees yema yakuma oye
niguo kula school fees yekuma agereti kuhurithania meciria akageria kugariurania meciria make akageria kuhurira aratake nigetha onekana kuri undu hihi ungikihanika matamaka gutiri undu uronia akora gutiri undu uronia na ukaigwa mundu ucio ni amakire ni arigirwo rugo guthia atia rugo guikara atia na nikuo na ciana ikaroka cukuru rucio we hamuthuri umwe kuri thiini wa hatike wahetwo kigaranio kiariho na ituro ria kiria rikoragwo okorwo ni undu ucio ituro ria kiria rikoragwo no tatigane gukwira nigetha riri akorwo wi thiini wa hatika ya muthemba ucio ri ona wikire hinya tondu ndui uria kuguthie ndui uria gugathie ndui kiria Ngai akuigeire haria kabere mundu gitwa Mr. Gichuki ni wakoma kore mwana wa block 10 kuria mwena wa Ruai ugeithike muno brother ukajira mu mitambo-ini muno anyona Mr. Kairo wa halia Club 26 la Luna Kagudo Road omugeithia muno geithia Gichuki muno naona muthurio ugeithia uria ugeithia etagwatia ugeithia Kairo muno anyona mundu gwitwa ithaka ona akio mugeithia wala Luna amwe na Mr. Kamotho salimia Mr. Kamotho sana anyonera Kamau wa Wakajo ona akio mugeithia muno anyonera Mr. Kalulu salimia yeye sana ona akiageithike muno omere twi hamwe muno kigera tuma acha keguririkania kwina mbeca nigetho nawe ri wahota gukorerwo no ira wa muthemba uyu ira warutirwo muthenya wa tariki 29 December mwaka muthiru tabarira-ini ya Kimuri muhotani uria wehotanire ciringi milioni 1.5 muthenya ucio na ari na wira wa muthemba to wahurirwo thimu ici nicio ciugo ciake no niguo aiguire no niguo oigire guthiaga uguo kwandika kiugo inoro na vocha no ciringi 100 maundu maku namo makwagirire ni ndaririkana mundu uria ngwenda kwira Gichuki ageithia etagwo Mr. Kogi Gichuki ugeithia Mr. Kogi muno ona kaba wake kugeithia Kairo ugeithie Kogi bwana Gichuki we mwega njetago bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa Muiro na ndirakuhurira kuma uko kwa Inoro etagwo atia ritwa riu ringi riaku Kanyago no biacara uhuraga na nie ndoiga ngwethe na wa mbere ngwendithirie mwaka mweru mwega wa 2025 na irathimo cia Ngai wa keri ngumenyithie bwana Gichuki by the way wetagwo ithe wao ithe wa Kanyago ngumenyithie ati we bwana Gichuki rucini runi wahotana 1.5 million Kenya shillings ameni riu mwaka mweru maundu magire na urathimo no geithanie bu no gie na mwaka mweru mwega akumia muno mwathani Aikaria gatamayo guthie mutamayo kinya gitamayo gatondo okinya mitondo-ini okene mwiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhi nawe cheza no ingeigua ritwa riaku riagwetwo handu makaga Gafrisco ririo atande furiji ingeigua ritwa riaku ona radio-ini makaga kainaina ndaigua ta ndagia hypothermia wili wa marefe salimia ngalito twatiganire nawe hindi twageire ngarari tukira no mundu niari nyina nakwa mwitio witu ithueri ndwarekire twaririe na haro yeri mendugu iyo no kwaria no ingeigua ritwa riaku riagwetwo handu makaga Gafrisco ririo kandi furiji ingeigua ritwa riaku ona radio-ini makaga kainaina ndaigua ta ndagia hypothermia nindahikirie kangi kairitu special tawe aratanandwa family magitukia nangi mutwara gwitu tukira thimiro muci tuthereme na nyonaga kandaiganire nongeigua ritwa riaku riagwetwo handu makaga Gafrisco ririo atande furiji
ingeigua rĩtwa rĩaku ona redio-inĩ makaga ndainaina ndaigua ta ndagĩa hypothermia nĩ gũkua ndĩrakua no ndũirie mbica ciaku na ndirĩ ũndũ ingĩthiru tondũ harĩ ũrĩa ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa nĩngeragia gwĩthema kũrĩa twathiaga nawe autingi ndikae kuona ta ndĩ o nawe no ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo handũ makaga ngabis kũrĩ riũa ta ndĩburiji ingĩigua rĩtwa rĩaku ona redio-inĩ makaga ndainaina ndaigua ta ndagĩa hypothermia njĩgĩte kanitha rĩa twathiaga nawe ngaire twakwaya makĩanjia stori ciaku pasta nake akĩhunjia ngĩigua tarĩ nĩaratema ikũranwo na muoyo nguoha kĩremba no ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩgwetwo handũ makaga ngabis kũrĩ riũa ta ndĩburiji ingĩigua rĩtwa rĩaku ona redio-inĩ makaga ndainaina ndaigua ta ndagĩa hypothermia jemanagia na arata majia fũra cipaki o mũndũ njĩra yake na nĩguo ndanarũgamĩte go mĩingĩ no ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo handũ makaga ngabis kũrĩ riũa na ndaigua ta ndagĩa hypothermia neho eho baridi zaidi wale ule omudega salimika sana ona Muriuki wakamae keireria wanyoro muno eni nagitau exhausta aduria bata na maina baba ewe thank you nĩmũtigaire kĩo junior borĩtagwo hypothermia tũgĩthiĩ na mbere na mwago ũyũ wa kũihũria mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũnĩ mũciĩ wa ũtuginotana andũ a Mombasa nĩ mũratũigua andũ a Mombasa kwenye kwerwo atĩa mwagĩkabura ndũnjarĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ mũratũnyita na njĩra ĩhana atĩa mwĩkũ mwena wa Mombasani na ndĩrenda kũmenya mũno ũrĩa mũratũnyita andũ a Mũrang'a nĩ mũratũigua wega andũ a Naivasha mko namna gani andũ a Ng'aru a Kinamba kũhana atĩa kwanyu inyuothe ngamwĩra karibu sana mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũnĩ mũciĩ wa ũtuginotana tũkĩihũria ngetwo Dr. Mũgĩkũnjo nĩ ngũkwĩrĩte hena mũndũ ũmwe waheirwo kĩbarũa nĩ mũthamaki mũthamaki itanya rĩake rĩrĩa rĩgũconorithia mũndũ ũyũ akĩmwĩra ũrĩa arenda itanya rĩake rĩarĩ rĩa kũmũconorithia kĩng'ang'a-inĩ na makuhĩrĩirie mũthenya wa ũkũngũĩri wa bũrũri ũcio rĩ kuhĩrĩirie mũthenya wa ũkũngũĩri wa bũrũri ũcio rĩ mũthamaki nĩ etire mũndũ ng'ania na akĩmwĩra ndĩrenda wĩke ũguo ũnjĩhe mbete ĩho mbete ĩyo rĩ mũndũ wa mĩona rĩ okorwo ima mũrakaru rĩ nĩ gũkena akenaga mũndũ okorwo nĩ mũrakaru nĩ gũkena akenaga ona mbete ĩyo na angĩkorwo e mũkenu ona mbete ĩyo nĩ kũrakara arakaraga na mbete ĩyo rĩ nĩ yagĩte na mbete ĩyo nĩyo ndĩrenda ũnjethere mbete ĩyo ndĩrenda ũkandehera mũthenya wa ũkũngũĩri mũthenya mũnene wa ũkũngũĩri wa wĩyathi wa bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩyo ndĩrenda ũkandehera mbete ĩyo na kuoguo wĩke atĩa umagare ũthiĩ ũgethe mbete ĩyo sawa ũguo nĩguo kũhana kenjamba yũrũre
kejaba yurure kethe bete igathi kuri aria maturaga bete igathi kamera ndende muthamaki arenda bete ho yorire na bete no gutuika mundu amirora oguo ri emurakaru ri ndigukana kenaga aigua na gikorwe akenete one bete no ri no kurakara karago rimwe koguo ri bete no ni onderetha ni athiururukire na githiururuka thiko igithie ni cio igithie ikwiriria muthenya wa kongoiri wa wiathi wa bururi na mundu ni agire bete ni athiururukire methire katumenyekana ni akuona bete yo ikana we mitaboni na wendete muno mitaboni ya Inoro FM thina mbere kwigurira voucher ya kumwago ino wa Rembesha Maisha na gora voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 county number dikana kwandika kiugo Inoro na voucher no shiringi igana ni mwetu maundu makwagirire uri muturari ukuri turete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihukani cioka itinjo inainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mũcio tũginotana. Iye kĩwendo Toke morio wa gwithithimo bo She Domituge Okuorege Twende vera Ituge negera gya kuimagini Kana ya kindu kimorio ta kĩwendo Ona imagini nyenga tukaneo Na imagini rege thithimo kwa Ona imagini nyenga tukaneo Na imagini rege thithimo kwa Oi kĩwendo kĩmorio kĩwendo gĩcama Oi kĩwendo kĩmorio wa gwĩthithimo kwa Rũa witũ Oi gwe kĩwendo kĩu Wendo nĩ kĩndũ kĩombirwo nĩ Mwathani mũthuri na mũtumia maikanie thĩinĩ wa kĩwendo akaima kĩhiko Ngai akamarathima magatũrania thĩinĩ wa kĩwendo akaima kĩhiko Ngai akamarathima magatũrania Oi kĩwendo kĩmũrĩo kĩwendo gĩcama Oi kĩwendo kĩmũrĩo wa gwĩthithimo kwa kĩgaragari Ore igegania Wendo we murio no itu wendo wisama Wendo tari ngurutano ndiucikaga Rĩrĩa mũhĩmbanĩirie na mwendwa waku Wĩiguaga mwĩrĩ wothe wahorera Rĩrĩa mũhĩmbanĩirie na mwendwa waku Wĩiguaga mwĩrĩ wothe wahorera Oi kĩwendo kĩmũrĩo kĩwendo gĩcama Oi kĩwendo kĩmũrĩo wa gwĩthithimo kwa Tuimbanĩrie tiga guoya nĩ njũĩ nĩ ũnyendete ona niĩ tigwĩtwane ma nĩ ngwendete no harĩa wendo tagaga kũrutano ona niĩ tigwĩtwane ma nĩ ngwendete no harĩa wendo tagaga kũrutano Oi kĩwendo kĩmũrĩo kĩwendo gĩcama Oi kĩwendo kĩmũrĩo wa gwĩthithimo kwa Nyina wa Sara tigwĩtue nĩ ngwendete ma
imwe tagucagurie gatagati kaingĩ ona marĩa thaka nyingĩ gũcagũra ũkĩnginya harĩa nyitarĩ ndakinyio ona marĩa thaka nyingĩ gũcagũra ũkĩnginya harĩa nyitarĩ ndakinyio ũi kĩwendo kĩwendo kĩmũrĩo kĩwendo gĩcama ũi kĩwendo kĩmũrĩo wa gwĩthithimũkwo ukiwa pale Magendo wewe kewendo geithagia kĩaria wawacocu mũno andũ aigagania nipo tena etagwo Domi Tuge boro etagwo kĩwendo mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ndege Domi Tuge boro etagwo kĩwendo mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM oni mũciĩ wotu gino tanagithika mũno Professor Paul Mwangi wa Kĩbico kwana atia brother kajiro nawe mĩtambo-inĩ mũno nani gakwera keep it Inooro tu hamwe mũno mũndũ gwĩtwo Kanyoro wa Tiboro ageithĩka mũno Kamau wa Mashua ugeithĩka mũno na nderero ndoheraga mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Kariko mũcabiku mũno agathambĩkĩra Nyaga asante sana na kajiro mĩtambo-inĩ mwatha Bobo wa Makomboki ni wega mũno ni ndakuona Father Patrick wa Wero wa Charismatic Catholic Church Kirinyaga ni wega mũno githwa koine wa Kamacharia wego kumwena wa Bahati Nairobi asante sana mũndũ gwĩtwo Panel Wainaina kuma mwena wa Karate na University kajira uko tuned sana mũndũ gwĩtwo wa Kamano wa Kirere ni ndakuona nawe mũndũ gwĩtwo Mugo wa Bidan asante sana wanyandikana message ukajira uria witagwo urajira ati thank you baba Wangeshi Mungu akubariki sana ndonajira uria witagwo Michael Jogo kumono akiferigwe Kirinyaga ni wega muno twaguthikiriria twe ha Kapendo mitahato twina Mwangi wa BMW tumwena u ajira mwena Mwangi wa BMW na Kajora Jao George Kulima na Jack Mwiruri ni masharia wa Wairimo masharia wa Wairimo geitheka muno sana brother salimika sana mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Trocadero othe kuma kũrĩa mwena wa Eldoret asante sana Martin Karogo kuma mwena wa Kagwathi ukajera twĩ hamwe mũno haya he mũndũ ũranjĩra hatirĩrĩ haha aranjĩra Dr. Mugikonyo ndagĩkena nĩ gũkũigua ũrĩ otha na thayũ togo wa Shira Stanley wa Shira wa Murata Butchery kũrĩa mwena wa Shamata ni kũrĩa mwena wa Nyandarua County asante sana Paul Mwangi wa Kĩgoco onayo geithĩke mũno na he mũthuri wĩtagwo Irongo Makungu wa Ngũgĩ Gĩkũyũ nĩguo tũmwĩtaga aranjĩra happy new year please ndũkĩhere Paul family ya Kĩongo wa Ng'ang'a dad to Jao na ciangĩ mũthuri wa Wanjiko brother Tugacero wa Kantafu ko nĩgĩthieri gĩthembe kĩgumo asante sana macio mangĩrĩ ũndehere mbeca nĩgetha ndĩmagwete nĩguo Gĩkũyũ ndigokĩria ndũmĩrĩri yo hau ndakwĩra atĩrĩ nĩ athiũrũrũka mũno akĩyethera mbete na nĩ athiũrũrũka we nĩ athiũrũrũka agĩethaga mbete ĩno erĩtwo atĩ mũndũ ona mbete ĩno rĩ mbete ĩno mũndũ amĩonaga okorwo ima mũkenu akarakara hau okorwo ima mũrakaru agakenererũka hau tereko mbete ĩno nĩ athiũrũrũkire agĩgĩthiũrũrũka mbete wĩyagĩre no hwaini ucio ena ihoru ringi muno akĩinũka rĩ nĩ agereire harĩ mũndũ wendagia indo cia megemio iria ngoro iria hũthĩre nĩ andũ indo ingĩ itiganĩtio nĩ andũ ũguo agĩthiĩ kora mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩmwĩra niĩ he mbete ndũire njethaga na mũthamaki nĩ amĩbataire na hinya mũno akĩmwĩra mbete ĩyo rĩ kũratuĩka mũndũ amĩona rĩ no mũrakaru rĩ no gũkena akenaga amĩona mũkenu no kũrakara arakaraga hihi rĩ no ukorwo ũĩ ũhoro wĩgiĩ mbete ĩyo aka mũndũ ũcio akĩmũrora agĩingĩra agĩkorogocania maindo-inĩ make agĩkorogocania akiuma na mbete yarĩ hau thĩinĩ oima na mbete yarĩ ho rĩ arĩ na kamacini kana kanyamũ karĩa kandĩkaga mbete-inĩ na akĩandĩka mbete akĩmwĩra ngwĩciria mbete ĩrĩa ũretha rĩ ti ĩngĩ mbete ĩrĩa ũretha nĩ ĩno mũndũ ũcio akĩmĩoya igwe mana ihoru ringi muno
Gekomakaga gathi kwera muthamaki atia na ni wewe kwaga kuhingia wendu wa muthamaki hatiri undu ungi no gukua. Riria amionire uguo ri no gukenereruka akenererukire. Amio no gukenereruka akenererukire. Tondu mbete yo yandikitwo atiriri. Ona ihinda riri no rikuhituka. No anyita ati ona ihinda riri no rigwika atia. Koguo korwo wi muraka wi munogu, wi munogereru, wi muhatiriria ni maundu urore mbete no menye ihinda riri no rigwika atia. Koguo ihinda riri akorakara no rigwika atia. No rikuhituka. Okorwo wi mukenu warorokerwo ona ihinda riri no rikuhituka. Okorwo wi mukenu ugeka atia ugekora no wanyitwo ni ihoru. Koguo njambe gigithie na mbete. Uthie na mbete ri hindi o muthamaki ri andu ake ri aria make akui a mondo ri tuone kana mbete ni egwika atia ni ekurehe kibico ni we ucio ni okana kibete agioka kinengera muthamaki andu makirigwa ai wina ma ni horo murenda kuga ni aramionire ore kuga ni aramionire ai acha we ore kuga ni aramionire riria muthamaki anairwo mbete yo ri tondu aikarite we ekeneire agiciragia kibico ndekurehe mbete iria eritwo ri inui hau witikie kana orege muthamaki no gukenereruka ake muthamaki no kunyitwa nyitirwo ni kiundu kinyitwo ni kiundu oimo mukenu akioneka ni acenjia na kiuga atiriri ino niyo mbete iria turaturite twikite atia ino niyo mbete iria turaturite twethete niyo eno ni hakinya ati igakwariria tera kwera ihinda ona ihinda ri no rigwika atia no riguthira. Koguo nawe ri ngwenda wigire mbete yo nigetha guthomithagie ati ona riu wi muhinyiriku urarigwo kuria bithie kuma ri umenye ona ihinda ri no rigwika atia ihinda riri no riguthira. Tago DK rubore tago DK kuohera Kamaro mitaboni no wendete muno mitaboni ya Inooro FM cio wotu ginotana thakeda na cio cia handite wega turuga mwena uri ugitopita twomerwo mohoro na njira nguhi ni ng'ang'a wa Njoroge. Onoro ne Inooro ohige Sesenia onoire wito Ona buraka irite Inooro no yo irasi na mohu Na
mutare Inoro FM. Inoro Miaraho. Tha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari no mathiĩte na mbere gũcokia ciana ciao mathukuru ona thengia wa ngarama ya igũrũ ya indo cia mathukuru, na gĩcigo-inĩ kĩa Moro moigĩte thogora wa uniformu, mabuku hamwe na indo ingĩ ũrĩ igũrũ mũno ũkĩringithanio na mwaka-inĩ mũthiru. Morĩtie thirikari kũnyorotha mũtaratara mwerũ wa CBC nĩguo kũmathengeria mũrigo wa indo nyingĩ iria maretio nĩ arutani. Na muthenya wa muthi mbere ni gucokia ngatho niki gwikira mwana wa shopping ni kurakosti gukarea mbia nyingi muno, no ninge ithue ta aciari ni turauga korwo thirikari no itikire tu ihuthahuthie maisha maisha. Kusema kweli gharama ya shule imekuwa juu sana. Kama leo nimelipa nimenunua uniform, nimenunua vitabu na hizo vitu zingine zote zenye zinatakikana kwa shule imenikosta around 35,000, na ningependa serikali iweze kufanya kila liwezavyo iweze kupunguza hiyo gharama iweze kuwa chini. Imekuwa changamoto sana kwa sababu unapata uko na watoto more than 3, ukifanyia shopping, ukilebo nguo, ukinunua uniform, ukireplace vitabu, imekuwa very, kama sasa nilikuwa na 75,000 zimeisha, na bado sasa napiga simu nipate pesa kidogo niende hata kumaliza school fee, na shule zimekuwa strict, zinataka full school fees. Gharama ya maisha imekuwa ngumu sana, imekuwa ya juu sana. Sana hii CBC hata tueleweki haina mbele ama nyuma. Sasa hata tujui, kama mimi niko na msichana wangu ameenda grade 8 sasa, na mwingine nimempeleka grade 9, hata tujui mbele wanaelekea wapi. Nende turacokia ciana cito macukuru hinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ kũritũ mũno, mawĩra makoretwo me maritũ, mabuku ihinda rĩrĩ mena goro, mathomo me igũrũ, uniform wathiĩ kila kĩndũ nĩ goro, tũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu tũngĩrora nakũ. Na waruto arĩa moimana kĩa GAF kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩrĩ hĩndĩ ya kũheana basarĩ ĩyo, mũmbunge mũtumia Anne Wanjiku wa Mũratha oigĩte ta mbunge no marathũrima mendekithia ma gũtukania igĩna ciothe cia basarĩ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Ndagĩcaina ceki ĩyo Hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 500 arĩa magunĩkĩte na gũteithio kũrĩhĩra bithi kuma kĩgĩna kĩa GAF Kiambu, nĩkuo Anne wa Mũratha atarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri ĩranyabara mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Ministry nĩ ĩrakira irathi, CDF nĩ ĩraka irathi, maũndũ macio nĩ marathi mathondeketwo na nĩgetha gũgĩcokwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo tũrathiĩ nĩ wa university. Thirikari nĩ ĩgeretie kũhũthia mathabu macio nĩgetha o mũciari atũmagĩrwo marũa maratarĩria mbeca iria mwana wake ekũrĩha cukuru, ona ategũtinda agĩtarĩrio bandi ĩyo nĩ ĩrĩkũ, agakorwo akĩmenya mwana wake thutha wa kũngirĩndwo na bandi iria ciĩkuo mbeca iria ararĩha nĩ ici, nĩgetha aciari matiga gũcituragwo na kũheo ithabu rĩothe, matigagwo makĩrĩrutithania. Ciringi mirioni 11.5 nĩcio igaĩirwo arutwo aya, kũrĩa kũringana na wa Mũratha mendekithia ma gũtukania igĩna cia basarĩ iria iheagwo atongoria nĩ ũbatiĩ gwĩcirio makĩria. Tona wandũ kũmacokanĩrĩrio ũtarĩ macokanĩrĩrie rũcio noke no hinya kũmona, no rĩu ũguo wamona na basarĩ na macoka mainũka na indo cia biacara, kaũndũ kau karĩ ona mileage. Koguo nĩ tũrageria gwĩciria ingĩ separate indo icio, kana maũndũ macio mangĩtuĩka separated, kana mbeca icio ituranĩrwo ũguo, no tũrarora advantages na disadvantages nĩgetha tũ conclude. Ona gũtuĩka aciari na atongoria amwe nĩ monete rĩendekithia rĩrĩ rĩa bata nĩguo gĩthomo gĩkarũgamagĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari, no maugĩte gĩthomo no gĩkorwo gĩtekũrĩhĩrwo na matige gũcoka kwarithagio mĩhari hĩndĩ ya kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ matũũra-inĩ. Tarĩu ta ithuĩ ona nĩ tũrarigagwo tũgwĩka atĩa, ciana citũ ona cikarĩte mĩciĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ twaigua tũkenete mũno tondũ nĩ atũhe basarĩ na ciana citũ mũthenya wa rũciũ nĩ igathiĩ cukuru. Tagwo Julius Kahũra wa Werũ na nĩ MCA wa Kĩganjo, na kũnginyĩra inde ta rĩu rĩ, mũciari ũrĩa tarĩngĩ twari ũhoro wake rĩ ndarĩ na ũhoti o wothe, na tondũ nĩ gũkora gũkũ nĩ kuma na full scholarship. Full scholarship ĩyo rĩ nĩ ya mũndũ tarĩngĩ nĩ toto fan, andũ ta acio magaconsider atĩa. So not unless nĩ gũkorwo na mĩtaratara ya gũkĩta andũ ta acio, ngiuga cithio ũrĩa cirarĩ rũgabere. Gũkĩrĩ ũguo
MCA hamwe na mũmbunge ũyũ wa kaunti makĩiyũkia mũbango ũrĩa wendekithĩtio wa ũgai wa kĩgĩna kĩa bũrũri kũrĩ kaunti nĩguo mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ keki ya bũrũri kũringana na ũingĩ. So nĩ ingiuga mbeca nĩ ciongererwo kaunti iria cina andũ aingĩ na iria citarĩ na andũ aingĩ cinyanyihe so nĩ tuongererwo mbeca ithuĩ twĩna andũ aingĩ na nĩgetha andũ aitũ mahote gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro FM. Gwĩtanda ĩtano wa natharĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ya kandarathi nĩ marĩkĩtie gũkindĩrwo taru rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kũrĩa taũni-inĩ ya Karaũtũ. Nyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure marĩ hamwe na gavana Badilisha tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Ngure. Nĩ ngatho gũkũ nĩ Olkalao kaunti ya Nyandarua kũrĩa ũmũthĩ kũrĩ na igongona rĩa mwanya kũrugũria ũheani wa basarĩ iria nĩ makĩria ma mirioni 140 na iria cigũkorwo cigĩteithĩrĩria arutwo 54,000 gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na gavana wa gũkũ kuona kũrĩ ona maũndũ mangĩ magũkorwo kuo marĩa nĩ hamwe na gũkorwo magĩkindĩra arutani a kandarathi arĩa makoretwo makĩruta wĩra na kandarathi a thukuru cia natharĩ nĩgetha tũigue hihi mũbango wa kaunti nĩ ũrĩkũ na magũkorwo makĩũtwarithia atĩa na mbere. Karibu sana gavana, tũtarĩrie ũhoro wa arutani a ECD na hii basarĩ tũronire mũrambĩrĩirie ira mũkinyĩtia. Ũhoro wa basarĩ o toguo bauga nĩ atĩ ũmũthĩ twĩ gũkũ tũkĩheana basarĩ ya mirioni 194.9 na nĩtũkoretwo tũgĩka ũguo mwaka kwanjĩrĩria rĩrĩa twanjĩrĩirie gũkinyia ũmũthĩ nĩtũkinyĩtie ciringi birioni 1.3 na o toguo wakiuga arutwo 58,000 nĩo tũrahe ũmũthĩ ningĩ gũkũ twĩna arimũ a natharĩ arĩa tũrarĩkirie kũhe wĩra arimũ 250 tũkũmahe marũa muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho ũhoro ũyũ ndũngĩhoteka hatarĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo ĩkĩamũrĩra mbeca thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Hihi ũrĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo nĩ mũgũthiĩ na mbere kũheana mbeca kũrĩ thirikari kana gũcikĩria maitho gũtigĩrĩra nĩ cirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Thengiũ, marĩtwa nĩ Gathũngũ wa Kamau, chairman wa Education Nyandarua County Assembly. Ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ ta County Assembly ya Nyandarua nĩ tũrahe gavana support ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa njĩra nguhĩ tũrĩkĩrĩrie na mũrutani ũmwe hamwe na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩgunĩka na mbeca ici, hihi ũteithio ũyũ mũrona ũkũmũkirithia nginya ha kahinda-inĩ gaka ũkoretwo na moritũ? Thengiũ mũno. Wa mbere nĩ gũcokeria gavana ngatho nĩ tondũ wa timely disbursement ya basarĩ. Arutwo maretagĩrĩra kũingatwo na nĩgetha mbeca ciume, no thaa ici gavana nĩ make sure arutwo magĩcoka thukuru megũcoka mena mbeca iria ikũmateithia gũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho igongona rĩu rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na no twĩrĩgĩrĩire gavana nĩ augĩte nĩ agũkorwo akĩhutia maũndũ marĩa makoretwo ho megiĩ rendekithia rĩa gũkorwo basarĩ cia atongoria matiganĩte cikĩnyitithanio. Nĩ augĩte nĩ agũkorwo akĩhutia ũhoro ũcio mohoro-inĩ maitũ marĩa magũkorwo makĩrũmĩrĩra. Ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Olkalao kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
O tugithiaga na mbere na gukurehera utangathi mukinyaniru, macokio na mawoni maku ni mabata muno kuri ithui hari kugacirithia tabarira citu. No twende kuigua mateta ona mawoni maku muria tungiagirithia tabarira citu ona mangi o mothe makonainie na Inooro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kugerera inoorofm@royalmedia.co.ke kana uhure 0732 169 000. Tuaririe ni tuguthikiririe. Inooro shesheni hakuhe nawe. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. We've got all the essentials to get your family ready for the new year and new term at prices that make sense. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, home of discounts. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Lilia gwe kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM ni mucio wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inooro FM hatiri kaja ni ceceni hakuhi nawe. Mama Luka, yole gweta inene, we umwe wale, makire kurale. Moke hana, mahua meha kaine, moke rutolora, uko mari maine. Siana siani, ukishika era keharo, ya hutengera, na guda kamufira. Ni wade kilo, wela wadini kali, goroli mwere, waigore temyeke. Quiero todo aku que amono moino arena a ti lo tigerinanera Matsuko Maike Andamagete
Nĩguo wĩra na mbeca cia ritaya na nyũmba yaku ĩrahũrirwo mũnara. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kono gĩcurũri ciaku rũthingo-inĩ. Watahona kĩrori watigwo na rũkũngũ kĩoneki gĩaku tũtigĩriganĩra. Matukũ maingĩ na magĩtĩo heo ũtũre wenagayo nacio njũĩ ciaku citikang'are getha ũrĩmage kũrĩa gũkunya. Matukũ maingĩ na magĩtĩo heo ũtũre wenarayo nacio njũĩ ciaku mage kũrĩa gũkunya. Matukũ maingĩ na magĩtĩo heo ũtũre wenanayo reke ng'ombe ciaku cikageria na rũri rwaku rũthereme na rũri rwaku rũthereme. Thank you tago Eric Wainaina rwĩmbo rwĩtagwo Mama Luka. Mama Luka mitambo-inĩ ĩno wendete mũno mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM. Ũrĩ mũciĩ wa tũginotana no tũthiĩte na mbere wega harĩa hothe ũrĩa wothe ũreka ngakwĩra nĩ niĩ nawe nĩ kũmenya atĩ ona rĩu rĩ ihinda rĩu ũragerera rĩ ona rĩo no rĩgwĩka atĩa ona ihinda rĩu no rĩgwĩka atĩa no rĩkũhĩtũka. Nĩndia kũhe rũgano rwa mbete wetaroraga mbete yaku ti ona ihinda rĩrĩ no rĩkũhĩtũka. Ko nĩ gũkena ũgũrakena ũkamenya ihinda rĩrĩ no rĩkũhĩtũka. Ũkorwo nĩ ku maũndũ magũikarĩire maritũ rĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ ona ihinda rĩrĩ no rĩkũhĩtũka. Ũtũũro ũthiĩ na mbere na ũkorwo wĩ mũndũ mũkenu. Ndũmĩrĩri ndacokerio rĩngĩ. Thank you Baba Wangeshi, Mungu akubariki sana. Ni Babu wa Wangeshi, Pastor Kirunde wa Kero ngeithĩria mũno mwĩkora mwena wa Kaseveni kũrĩa mwena wa mbere ya Kĩanda. Asante sana tu hamwe mũno. Happy birthday for Tuesday Dagĩtarĩ. Riũa nĩ riumĩte riũa nĩ riumĩte kwa mũkona rũkũgũ kũtetũ wa ithũĩro kwa majani ma gathuthi Tea Factory. Etagwo Mzee Mwangi wa Njogo. Ithika mũno Mzee Mwangi wa Njogo. Happy New Year. Sa ni Paul wa Maina wa kina Maina wa Young Line. Please nicheze nyimbo yangu inaitwa Mahĩtia nĩ gũcokera zina hiyo wimbo nitumie tafadhali. Haya, tuned from here Tao side za Kilimani. Happy New Year sir. Etagwo William Keriugi. Thank you William Keriugi. Ona ihinda rĩrĩ Keriugi witũ rĩ tathoma mbete. Ona ihinda rĩrĩ no rĩgwĩka atĩa no rĩkũhĩtũka. Mũkindũri Kĩrĩnyaga kanjĩra twĩ haha. Ate na itungati kadhaa etagwo Jack Mwai. Ithika mũno mũndũ ũgwĩtwo Jack Mwai twĩ hamwe mũno. Ngũrikanie Lucia nĩ kĩroko kĩrĩa tũgakorwo twĩkũnengera ciringi ngenenge ciringi 500 no thaa ici rĩ mbeca ciaho nĩ tũ itharĩ rĩngĩ nĩ tũ nginya tũkorwo twĩkũnengereria mbeca. Koguo na ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher na ũragũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241 account number ririkana kwandĩka kiugo Inooro na voucher na ciringi 100 tũkorwo twĩkũnengereria mbeca mwago-inĩ wa Rembesha Maisha.
Yamejere kura gwitu mwena wa Njororoko na ndacera Njororoko ri enda kwe pole family ya Muthee muthuri twendete muno tagwo Muthee wa Wang'ombe nindu wa gutigwo ni Muthee kendigere gathome wega tondu ndikwenda riri ndikwenda kuheana ritwa ritari ikinyaniru ndikwenda kuheana ritwa ritari ikinyaniru kuheana ritwa riria Njua Ruru wa Muthee Njua Ruru Muthee niyo hurukitio ni mwathani Njua Ruru Muthee irigithathiria Muthee wa Ng'ombe wakore gwitu Njororoko Gatumbiro family yothe tukamwira poleni sana na Ngai witu athie na mbere na kurugama na inywe ni undu wa gutigwo ni George wa Ruru wa Muthee Nyangemi by the way Nyangemi hana rwimbo ruria rwake arwetagwo Kisi Mwaki Nyangemi hana rwimbo rwake rwetagwo Kisi Mwaki ruru ri rurahutia andu haria hagirire Agadidina, agatay
be the love. When no one tell you, it cannot be the Lord. Akwangere, when no be wara na gera na mekanyere, ato esa fita sikiri mairi. We mwega Ede mwega ni njitagwo mucwe kuma kwa Inoro mucwe James Mugendi wiko thiini wa Kenya nde Tharaka-Nithi tauni ya Chuka na niĩ njikaraga Ausĩ nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka-Nithi County wandĩkĩtwo nĩ Tharaka-Nithi County gwĩka atĩa ndĩ kwa revenue nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka rĩ andũ magwĩtaga atĩa andũ manjĩtaga Kalebu rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3 milioni 3 nĩ ciakwa mucwe nĩ ciaku Kalebu Ngai nĩ mũnene mũno mucwe no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ ndamwĩra no nginya nganjinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa ũmũthĩ mucwe mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai akũrathime mũno mucwe wanjĩra nĩ milioni 3 nĩ milioni Huku ni Nyandarua County na umwigaga kuga na gwika no athikiriria guku guothe no nganisha Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Jimmy Ramon nakite maithori nyediete kagia nĩniendendaga kwĩhaka mbandĩcurie maitũ akĩngiria kĩnjĩra njũke ngwĩre ciugo ici no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩũria gĩtũmi wanihati mbũrĩkire nĩkĩ no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩra ciana ciaku atĩ niĩ nĩ niĩ ingĩrĩ baba wao na mudi mwega takanya ukahetwo nyama ya gagaga kariganirwo kugamba na tiori mushiro nyita ciugo ici no merio hana mugwi wake biriti wakio kahora enondurio ndu no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩũria gĩtũmi wanihati mbũrĩkire nĩkĩ no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩra ciana ciaku atĩ niĩ nĩ niĩ ingĩrĩ baba wao kamwana gaka nĩngũgeria ũrĩa ũngĩriganĩra muanyigĩrĩte ta thigara mahũri-inĩ nginya hakiri-inĩ mwĩhoko waguyo thiragariko rĩigũ wakwa na cio tũmwĩtaga Jimmy Ramon na rwĩmbo rũrũ rwake rwĩtagwo no ũkerira no rwĩmbo rũrũ rĩ nĩtũkũrũigua nginya rũrĩke tondũ nayo ngatha ya mathako ũguo kwa Inoro ĩtagwo Mũgore wa Karũirũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia nĩ ũrwaheo taitũ ĩngĩ ũguo ate nĩ rĩtwa rĩa goro rĩtwa rĩa goro sana rĩu nĩrĩo ndĩhũthagĩra niĩ na by the way rĩ tamũkĩra ngeithi cia nyina ya Bethi ndaciamũkĩra kuma kũrĩa Afrika mũcio nĩwe ranjĩrire thutha ũyũ Afrika anjũrĩtie haha atĩ Afrika nĩ nakũ rĩu ndĩcokire kũmenya kumbe Afrika amanicaga gĩcagi rĩu ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa Afrika cia mũtumia ũcio gwĩtwo nyina ya Bethi na mũndũ gwĩtwo Baba Mwangi nĩo mateithanagia nake wĩra mathainĩ ta maya ndamenya nĩ mahurũkĩte harĩa nĩguo no gwĩkĩria maragĩikĩria nĩ magĩbanga nĩ ũndũ wa maũndũ ma hwainĩ nĩguo otherwise gũkĩrĩ kwega gũtirĩ na ũru maũndũ mothe me chonjo nĩguo nĩguo ndĩrona nginya rĩu nginya makarabiconi thutha ũyũ nĩ kwĩyona mũthikĩrĩria ndakae gũtigĩrĩrwo na nja nĩ rĩrĩ gwĩtagwo rĩrĩ gũkirie believability anyita gwĩtagwo gũkirie believability gwĩtĩkia na consistency nĩ wĩigua nĩ ũndũ wa numbers nĩigua ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũhana tũtiragoagoa nĩ wega biũ hau rĩ tũtikũrĩa tũbacie 2025 twambĩrĩria wega biũ tũngĩthiĩ ũguo rĩ hau ũguo thutha nĩ hagũkorwo he sawa tũtware kũrĩa iharo-inĩ asante nĩ tuva wa mathako
Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiro. Peter Wehulo no ni captain wa kirabu gia volleyball gia Chicago kuma gicigo-inĩ kia ũmbunge kia mbere ya Rugongo kaunti-inĩ ya Embu rĩwarenda ũtongoria mwena ũyũ gwĩkĩrĩra na gũkũria mũthako wa volleyball. Aroiga gũtirĩ na rigi cia gũthakithia mũthako ũyũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtharara gwa timu cia mũthako ũyũ mwena ũyũ wa mbere. Kwanza nafurahia kuleta vijana pamoja ili kijana ambaye alikuwa na yale mawazo ya kuenda maybe kunywa pombe ama kuvuta bangi ama kufanya nini, muda wake wote anakuja kufanya nini? Anakuja kuutupa hapa. Na wakati anautupa hapa tuna nature challenge. Hapa tuko Mbeere North. Volleyball mara mingi hata ukipata ni mwanasiasa ama ni wapi, volleyball haipewi kipaumbele. Hatuna mfadhili hata mmoja, wafadhili ni sisi wenyewe. Na kuma kaunti-inĩ ya Embu tugire kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ no ikoretwo ikĩhĩtũkĩra mathĩna matiganĩte rĩrĩa igũkorwo igĩthaka mbĩtĩka-inĩ cia icagi-inĩ thĩinĩ wa wadi ya Kareti mwena wa Ndia. Irabu 10 ikoragwo igĩthakĩra kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Mũthingi wa Makũi. Thĩna mũnene kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo gĩtarĩ kĩigananu ũndũ ũrĩa rĩu marenda gĩkorwo gĩkĩigananio makĩaranĩria na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma mwena wa Kirinyaga. Kĩharo gĩkĩ tũngĩenda ũndũ ũmwe gĩgĩburate no kĩiganane. Nĩ mbeũ njĩthĩ iria ikoragwo ikĩvũrĩra mũbira thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ kĩa Mũkũi na kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. No thĩna mũnene kĩvaro gĩkĩ na tondũ ĩtikiuĩ ĩvũragwo mbaũ ĩgaku kĩvaro gĩkĩ na tondũ ĩtikiuĩ ĩvũragwo mbaũ ĩgakuua mbaũ ici na ngunia. Imung'ani ngĩũka gũkũ ũguo tondũ timenyete kwambatia rĩ ĩthakagĩra rĩngĩ kĩwanja tambarare rĩ yonaga thĩna mũingĩ mũno tũmĩhũraga mbaũ ya kuona ngonia mbaa kũmakima matarĩ mareharĩria. Ona ngoni ndahĩngĩcaga tondũ ara expect mũbira ũkinye gatagatĩ no arakora rĩu nĩ kũmũtagarara ũramũtagarara. Tongoria gũtirĩ ũndũ matoĩ. Tongoria arĩa twĩ namo rĩ matirenda kũigua andũ gũkũ ground mareka maũndũ mao. FM thutha wa mĩthako kuma thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa Mũthingi wa Mũkũi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na muthia mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩrabu gĩa Kenya Police FC Chris Oguso arĩ na mwĩhoko mũnene na ũtongoria mwerũ wa kĩama kĩa kũramata mũbira bũrũri-inĩ FKF na ũma wao gũkorwo makĩambatĩria ikĩro cia gabira matũũra-inĩ. Oguso na ũrĩa warĩ mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri oigĩte ũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho nĩ ũracokirie na thutha ũthaki wa mũbira rungu rwa ũtongoria wa Nick Mwendwa. Tumefurahi sana team fresh. Tuna madhumuni na imani kwamba huyu Hussein atafanya kitu kizuri. Rĩu arenda ũtongoria ũyũ rungu rwa Hussein Mohamed na McDonald Mariga gũthingĩcĩra wĩhokeku na gũkinyĩria cioneki iria merĩire anyiti itemi hingo ya kampeni. Kusema kweli tulikuwa tumechoka sisi sana. Sisi kama Police FC tulikuwa tumechoka, lakini tuna furaha tele sana kwamba Hussein ameingia na mzee Mariga na tunamwambia kila laheri. Na watu wana matumaini makubwa sana kwamba nyinyi Hussein na Mariga muje mbadilishe soka yetu. Ile kitu inatukera nini? Transparency. Bamba mwana michezo uguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Uro akigwa nĩ ngatha yake ya mathako kuma kwa Inooro FM mũgũre wa Karuiro. Yes. Akigwa tugacokia ngatho. Aya atiriri by the way ndonete ta kwina ithurano cia kĩrĩa cia National Olympics Committee of Kenya nĩguo. Ni cia mwaka ũyũ tũingira wa 2025. Ni cia mwaka ũyũ cia mweri-inĩ wa mweri wetatũ ũgĩthira. Okay. Ndonire mũndũ ũgwĩtwo Paul Terragat thĩinĩ wa Kaitano nĩwe mũnyitĩrĩri wa wabici thaa ici. Nĩ thiĩti kũrĩkia ararĩkia nĩ arĩkia tamu ciake igĩrĩ. Rĩu nĩ kũrĩkia ararĩkia. Ũkamenya nĩ amaramereria mata gĩturwa kĩu makĩrĩ gĩa president wa North Kenya. No gũtingĩkiaga. No kĩũria gĩkoragwo kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Tarĩu nĩ ingĩenda kũrũgama no ndũgame. No nginya ũkorwo ũrĩ mũnyitĩte stakeholders mathako-inĩ matiganĩte. Either through a federation kana ũkĩrĩ na ũhoro wĩ mũnyitĩtemi kana stakeholder mathako-inĩ matiganĩte. Either no kwa wĩ irabu-inĩ cia mathako-inĩ matiganĩte. Volleyball, football, gũthambĩra, chess na marĩa mangĩ mothe. Kana ngorori hihi nĩ ndũgamagĩrĩra mathako. Yes, no nginya ũkorwo wĩ handũ we wĩtanĩtio na ũthaki. Yes, no ũkorwo very active. Tiatĩ ũroka rita rĩaku rĩa mbere kũgeria kũrũga mathako. Tondũ no nginya wĩ knock no kũmenya nĩ kamĩtĩ ĩkorwo ĩkĩndiru na federation. Na federation ciothe cia mathako matiganĩte mothe ma bũrũri.
tondu wigiririki wao ni guthaitira na kuhaririria timu cia mabururi hindi ciothe kwina mbitika cia Olympics. Okay. Ukoro withiranitie cia akao ni no nginya withirani cia mathako matiganite. Yes. Ajigwo ne giti kima pesha we. Ya gitiko kihutete. Gitiko. Igwo tindira kwina Olympics wona president kana ona hindi o kwina mishamanio yothe. We kwina president wa no kunigira ndegeri. Umenya uru mapesha. Umenya uru mapesha. Na togitikio kenyewe kiu ati president wa noka ginya neck ya ire ikoragwo thiini wa committee yo president uhoro wa secretary general wayo treasurer wake tumaundu tutiganite we okutwa managerial ugi korende ciothe uraute wira na committee ya noka ya wewe handu nesa wewe indo-ini wewe magutaini tondu nona mishara yawe ikire kuma kuri international body ya Olympics akoguo matikoragwo meyagitie ni andu makoragwo me magutaini mega. Muthuri urugamirire Olympics thiini wa thie tagwo atia thaa ici Mr. Datigete Sebastian Coe ni ehereire. Sebastian Coe ni wa kiria Sebastian ni wa athletics. No athletics. Okay. And by the way, muthuri ti Sebastian Coe, he is the president World Athletics. Na riu ni arenda president wa IOC. Na gitamake gitaria terere mundu gwetwo mugikujo. President Sebastian Coe agiyukia giturua kia IOC president. Munini wa Sebastian Coe kwa kahinda gaka ari ni retire tuwei ayokorwo kiambatira to be the president wa kiama kia mahenya thiini wa World Athletics. Ovuchiri ugikorwo wihoro wa gwitira twita bururi tondu riu nithu turi korwo tukiuga maundu macio ri ni ukobundithagia tondu ona ni tago ingera siasa cia mathako tondu nditheranagia ici ingi cio tetire kenyi ingere cia mathako ari cio tonya kuonde gukundia tukurugamitie mundu gwitwa Jimmy Ramon twambe tumuthikirire no tukuririkania ate kwina mbeca cia kugo kumwago-ini wa Mpesa maisha thina mbena kwegorera voucher yaku no nagora voucher kugerera Mpesa paybill number 525241 account number ririkana kwandika kiugo Inoro na voucher no ciringi igana rimwe nigetha nae tukudunga mabesha. Jimmy Ramon wedone moruo tumaga mundu arire ngoro-ini na ni utumaga nginya muthamaki ona kirite maithori ndietikagia ni niendaga kuya kamba ndicurie maitu akigiria kinjira njuke ngwire ciugo ici no ukerira muthenya umwe ukiuria gitumi wani hati breakire niki no ukerira muthenya umwe ukira ciana ciaku ati nie niigire baba wao we wajigaga na mudi mwega takanya ukahetwo nyama ya gagaga kariganirwo kugamba na tiori mushiro nyita ciugo ici no merio hana mugwi wake biriti wakio kahora enonduri undu no ukerira muthenya umwe ukiuria gitumi wani hati breakire niki no ukerira muthenya umwe ukira ciana ciaku ati nie niigire baba wao kuruga wajiko regio ndari ni kunyitira kamwana gaka ninegogeria uria ngeriganira muanyigirite ta thigara mahuri-ini nginya hakiri-ini mwihoko waku biu thiraga riko rigo wakwa nawe wathira riria ndona ni wahika no nduri undu no ukerira muthenya umwe ukiuria gitumi wani hati breakire niki no ukerira muthenya umwe ukira ciana nidaiganira tondu ndire na wikina mukimumunya na ndwa-ini mururu murekiro nda ngoro yakwa no ukerira muthenya umwe ukiuria gitumi wani hati breakire niki no ukerira muthenya umwe ukira ciana ciaku
mwega takanya ukahetwo nyama ya gagaga kariganirwo kugamba na tiori mushiro nitasugo isino merio hana mugwi wake piriti wakyo kahora enondori undo no kerira mudenyo moyo ke oria geto miwani hati brekire neke no kerira mudenyo mokera ciana ciaku atene nenyegere papa wao Jimmy Ramon Studio 56 Wakwero Keitagia Matomas Menta Alizente Salimika sana Lilian Dongi Salimika sana mami Thank you, shotomwitaga Jimmy Ramon. No kerira. Ni mitambo-ini na wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM cio wotu ginotana gatoto tamugi konjo bazenga senior. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank Stock Finance. Nĩ wega mũno tondũ maya nĩ mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratuharĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro. Na nĩ atĩ athiriti a Gachagua marenda kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ngero cio nyitani mĩgwate. Na kamunini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kindiki kũruta mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa maragonderera wĩra-inĩ wao. Na thirikari ya Nyandarua County kwandĩka arutani 250 a natharĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Ndũkareke customers aku moke nduka-inĩ kũgũra indo makore gũtirĩ. Ongerera stoko ya nduka yaku na Cooperative Bank. Bengi ya Cooperative nĩ ĩrakũhe ngombo cia kũgũra stoko ya nginyagia ciringi milioni 10 na ũraheo rungu rwa mathaa merĩ. Nĩ tũrakũhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ciaku na no ũheo ngombo cia nginyagia order itiganĩte. Cerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Cooperative Bank, we are you. Aikaria gitaro, ginya mutaro, daragwa, ginya maragwa. Ote ni maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Ocean ABC. Skiza Banda. Weniwe wakira korenie, okejera no edeto edane. Wehana nire tiena moraika, na ware gare yiro arwaburi. Jenga gaitheria kaigua muno nĩ mũthuri wa bata. Wanyumagaragia giumawera okaginya itoke igwene wajeraga shuga tega cia wendo mũgambo mũnyoro kutanya medigi diawetekerire nĩ desperation
Legoria wanyonagia wathirako mwendwa ndaritokia bia matharao majukumu makuna mokiorera na gwito webisa na thimu ndoyaga ndiagwetekerira ni desperation nigimanya ndaga ngigucagura nikuona ndonete wi mundu machua ngiona ta tugira mata mucie nikuona ndonete wi mundu machua ngiona ta tugira mata mucie Chia malingari na dagitare muhoro na muhoro irio wega Goria kanawe nawe oria wigaga Otirio doge totigi dokania Wedori kane me toya kue Todo tinie da koerigererie Dia wate kerira ne desperation Shagora, Bona donete we modo machua, Yanata tongera mata moshie. Shiro Shiro, Ore Club 20 on Gaterongai, Memorugi Jarua. Yekeno gora ne ditoragia. Newe doshio wakumatigia Nina shiana ne watwageire fata Kiura tonyidenia no fioka anywera Diawete kerira ne desperation Nige manya daga givo shagora Nipona donete we modo machua Gionata togera maka moshie Nipona donete we modo machua Yonata togera mata moshie Nyoaigwa Nidia kweli gereidie Ona mashane hemia ni muira Maina jimi Neono naida Felix Motua Tade Wow Wow Karibu Abra Studio. Chapa kazi kabisa. Mwito Richo Jenga, asante sana wewe kuna mwana wa Baghdad, Iraq, ukajira we mitambo ine sana sana. Ona Muigristi original wasubukia kuna mwana wa stage ya katakati kuna mwana wa Nyeri Town. Asante sana onayo kajira we mitambo ine sana. Aniga kwera kipeti noro kimwada wa Marigiti kajira kunyo zivi Marigiti dhoko ine too much tuned na show iko chonjo show iko chonjo. Asante sana ugaidhaniria kwa mwana ushino wanyo nera tito washa ya kwa mwana wa Marigiti salimia ye sana mabia tuko pamoja sana ugo niguo kuhana na niguo gutarie Hamudo Gioroka hata kwa mwalimu Jagon arajira job well done asante sana show kwa muno donajera ni weo beta ni twaleka nireri ogwikira ati ona ihinda riri no rikuhituka bete yandikitwo guo niyo tugwikara nigetha wa mithoma wona hau ona ihinda riri no rikuhituka ati wakorwo wi mukenu ukaririkana kurora
tondũ nĩ gũkũririkania ona ihinda rĩrĩ wĩ mũkenu no rĩgwĩka atĩa no rĩkũhĩtũka no kĩena kĩeha okorwo wĩna kĩeha wamĩrora ũguo rĩ ĩgakũririkania ona ihinda rĩrĩ no rĩkũhĩtũka na maũndũ magĩrĩre na moke wega tondũ kaingĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩriganagĩrwo rĩrĩa maũndũ me mega mũno rĩ tukariganĩrwo atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ maũndũ magakorwo mahana ona gũtwarane na thigũkũ rĩ kono wale na bete yore ugarara gokona atirire ona ihinda riri no rikuhituka no kamenya ki no kamenya kwibanga tukaririkana kwibanga no tutiere na bete nore utire mundu waririkanire kwibanga uria kwagiriire koguo ri twikire bete yo ithuothe tiona ihinda riri no rikuhituka nigetha hindira maundu memega ri ukamenya ka uria kwibanga nigetha ukahota kwigira kanyamu twiri tutatu nigetha ihinda riu ria hitukari ihinda riu ringiri okari maundu matigakumire muno ni kumugara ndiroimagara tugacemania rucio ngai atukinyire cikihanda thaa 8 cia muthenya ikurera tabarire no wendete muno tabarire ya kuihuria Jitako mugikunjo ngwendere kihwaini kiega mwaka uyu ri no mucwa kwogo tigo kigwa rwimbo haruini to ni mutumia twendete muno witagwo Mother Jane Waithira wa Waiyaki rwimbo rwake rwitagwo mwaka mweru haria hothi ureka gakurikania guko inoro no kugiona mafesha kiheri mwago-ini wa Rembesha Maisha kwogo igurira vocha kugerera M-Pesa paybill number 525241 kauti namba rikana kwandika kiugo inoro na vocha no shiringi 100 tu. Bye bye. Aikari gatamayo oguthie mutamayo kinya gitamayo gatondo okinya metondo-ini ote ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Mwaka
nĩ mũtare Inoro hwainĩ. Thiriti ya Rigathĩ wa Gachagua marenda kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria ngero cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Profesa Kindiki kũruta mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa maragonderera wĩra-inĩ ũrĩa mahetwo nĩ thirikari na thirikari ya Nyandarua kwandĩka arutani 250 a natharĩ. Thaa 10 cia hwainĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ambunge arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua marenda kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria ngero cia ũnyitani mĩgwate. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro morotete rũhonge rwa ũthuthuria DCI makiuga nĩ rutete mwĩhoko na mũingĩ kũrũmĩrĩra ngero icio. O moigĩte ona borithi matingĩhokerwo wĩigĩrĩrĩki ũcio kuona nĩo marahũthĩrwo nĩ thirikari gũtheremia ngero icio kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ambunge acio ningĩ no marenda mbunge ya bũrũri, mbunge ya seneti hamwe na mbunge cia matũra gũthagania ciikaro cia mwanya cia Gachagua nĩ ikundi cia nyanake hĩndĩ ya mathiko mwena wa Bibilioni Limuru mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũnini wa President Profesa Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa maragondera wĩra-inĩ ũrĩa mahetwo nĩ thirikari. Orĩtie ene kandarathi kũrũmĩrĩra watho na kũrĩkia mawĩra mao mahinda-inĩ marĩa maiguithanĩirie na thirikari. Kwaragia thutha wa gũcerera tabarĩra ya waki wa gĩceceni kĩrĩa gĩkũnyitithania mabũrũri ma Kenya na Uganda mwena wa Endembes kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Haitawezekana mwanakandarasi yoyote kupokea pesa za umma na kuchelewesha miradi ya serikali. Tutachukua hatua papo hapa, hakuna kungojea, hakuna maswali mingi, kwa sababu kama umelipwa na hujafanya ile ambayo umetakiwa ufanye, hakuna haja ya kupotezeana wakati. Where we get contractors who have been paid, they have not delivered, we will cancel those contracts, and those who want to go to court can proceed with court matters as we move on with the development agenda of the country. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ngwatanĩro ya arigitani ya gĩkĩro gĩa clinical officer KUCO nĩ ĩrutĩte mũkana wa arigitani acio kũiga mĩro yao thĩ. Rungu rwa andũ 14 ciũkĩte maabitha acio maratetia kwaga gũkuruhanio arĩ kũheo kandi ya kũrũgamĩrĩra ngarama yao ya ũrigitani rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo Peterson Wachira oigĩte nĩ kĩeha kuona magĩthutũkanio oro rĩrĩ nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria mũbango ũcio wa SHA. Orotete thirikari cia matũra hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga gũthikĩrĩria. President can break the law. There are people who are doing business, and we have talked about extortion, whereby if today I'm requesting you, I'm having my private facility, and you are working somewhere, and I don't have a medical officer there, and I have to use your registration number to do a service, then that's to mean I pay you. That is extortion, and that is what we call that this is irregularized corruption in the health system. We do not have an end to the impunity in the Social Health Authority, and we do not have full implementation of the Return to Work Agreement of 2024. All the clinic officers under the 47 counties, under the Ministry of Health, under Kenyatta National Hospital, under KUTRA, under Madhari Hospital, under MTR. Nyagia mabuku marĩa arutwo a grade ya kenda mekũhũthĩra mbere ya mũthia wa kiumia gĩũkĩte mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Ngwatanĩro ya acabithia mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩheanĩte ũhoro ũcio
kurumirira makaya ma aciari na mathukuru megie wagi wa mabuku macio. Murugamiriria munene wa ngwataniro ya acabithia guku bururi-ini Kiaria wa Kamau oigite mabuku macio mari ikereka-ini ria muthia ria gucabithio mbere ya manyagitio. Oigite mabuku macio maracereirwo gucabithio niguo gukuruhania mendekithia ma kamiti iria yambitwo ni president ya kugacirithia githomo gia CBC. Indi ona kurira uguo oigite mathukuru ma andu kiumbe matikwamukira mabuku macio, akenda aciari aria ciana cio ithomagira wananunua vitabu kutoka kwa wachapishaji na kutoka katika maduka ya kuuza vitabu. Tunawahakikishia kwamba vitabu 9 vipo, tuko navyo sisi wachapishaji, na vipo kwenye maduka ya kuuzia vitabu. Tugithii na mbere na ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ aciari thukuru-inĩ wa Hillside Academy Endarasha kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matarĩirie kũiganĩrĩra kwao na meharĩrĩria marĩa thukuru ũcio ũkinyanĩirie nĩguo kũhingũrwo. Na ũramati wa thukuru ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhinga rũhonge rwa arutwo gũkomwo ũkĩamũkĩra arutwo arĩa mathomaga na kũinũka oro mũthenya mwaka mũthiru tamu ya gatatũ. Arutwo 21 nĩ makuire mũtino-inĩ wa thukuru kana wa mwaki thukuru-inĩ ũcio. Ũrũgamĩrĩri waguo kiuga nĩ ũrathugunda gũcenjia ona rĩtwa rĩa thukuru ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Ũtheuri wa Mbogo aratarĩria. Rũcinĩ rwa mũthĩ wa kerĩ itũũra-inĩ rĩa Kabati mwena wa Endarasha, aciari ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ makumagarĩtie ciana ciao gũcokereria gĩthomo tamu ya mbere ya karenda ya gĩthomo thukuru-inĩ wa Hillside ũrĩa ũracokereria thutha wa tamu nditũ ya gatatũ mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa watumũkire nyũmba-inĩ ya toro ya imwana na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 21. Ciana nĩ tũkũrĩa na tũgũthomithia cukuru-inĩ ĩno, ona nĩ megũka ona korwo kwahoteka akĩrĩra cukuru akĩrĩra irathi ingĩ, tondũ ciana nĩ iroka nyingĩ mũno na nĩ andũ aingĩ mũno arĩa maroria cukuru ĩno kinye kuma na nja. Kũhingio kwa mendekithia mothe ma ministry ya gĩthomo thutha wa mwaki marĩa nĩ hamwe na kũhe thukuru ũyũ ũthiũ mwerũ, makĩoneka kũhe aciari mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ngũrani. Akorwo nĩ ta cukuru iria cia public cirĩ hakuhĩ cirĩ kũraihu mũno, ũguo ciana gũkona ibinda gũcioe nginya ngari. No na harĩ na mũciari ũkona nĩ harakũritũhĩra mũno gũkomborera mwana ngari kĩroko atwarwo cukuru kũraihu. No twende gũthiĩ na mbere na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na ciana citũ cicoke ciothe iria ciothe ciĩ scholar na aciari marehe ciana, noguo nĩguo tũrehoka. Ndona ndĩmarehe kũndũ gũkũ tondũ cukuru ĩno nĩ cukuru tũmĩendete mũno, nĩyo cukuru itũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na nĩyo cukuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mbere. Arĩa marokete gũkũ makiuga maumĩrĩra mega marĩa thukuru ũyũ ũtũrĩte wandĩkithĩtie na gũkorwo thukuru ũyũ ũmakuhĩrĩirie nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte o gũcokia ciana rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhonia ngoro ciao igũtha rĩa mwaka mũhĩtũku. Tondũ nĩ tuonete maciaro maguo from hĩndĩ ĩrĩa yahingũrirwo, nĩ tuonete ciana nyingĩ igĩthiĩ wega, ona kũrĩ ciana cia mbere cia cukuru nĩ ithiĩte nginya universities ona ikarĩkia. So nĩ cukuru tũkenagĩra na ũtũmĩte bũrũri itũra rĩrĩ rĩtũme twende ciana ithiage academy twa compare na ciana na cukuru cia thirikari. Wakere cukuru ũyũ rĩ ũtũkenagia nĩ performance. Ciana okorwo nĩ ta last year rĩ ũkaigua nĩ cira perform wega. Rĩu nĩkĩo tũratanya maũndũ mega cukuru-inĩ na tũgatanya ciana citũ nĩ cigwĩka wega. Tondũ ĩno nĩ cukuru ĩperformaga wega na nĩ mũtino watũgĩire na ithuĩ twĩna mwĩhoko na tondũ gũthiĩ na mbere na kũhoera cukuru nĩgetha ciana ciũke nyingĩ na tũgĩe na hinya na tweterere hinya wa Ngai tondũ nĩguo mwega. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkĩnina rũhonge rwa gũkomwo nĩguo kũgeria mbica ya ũtukũ ũrĩa nĩnĩmbĩ cia mwaki ciamundĩrie nyũmba ya toro. Mendekithia mangĩ marĩa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũrecũrania gũkinyanĩria nĩ gũcenjio kwa rĩtwa rĩa thukuru ũyũ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ arutwo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa GAF kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na kĩrĩa hĩndĩ ya kũheana basarĩ ĩyo, mũmbunge mũtumia nĩ wa Mũratha oigĩte ta mbunge no marathũrima mendekithia ma gũtukania igĩna ciothe cia basarĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkuga wa Kariũki aratarĩria. Ndagĩcaina ceki ĩyo hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 500 arĩa magunĩkĩte na gũteithio kũrĩhĩra bithi kuma kĩgĩna kĩa GAF Kiambu, nĩkuo Ani wa Mũratha atarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri ĩranyabara mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Ministry nĩ ĩrakira irathi, CDF nĩ ĩraka irathi, maũndũ macio nĩ marathi mathondeketwo na nĩgetha gũgĩcoka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo tũrathiĩ nĩ wa university, thirikari nĩgeretie kũhũthia mathabu macio nĩgetha o mũciari
muciari atomagirwo marwa maratariria mbeca iria mwana wake ekuriha cukuru ona ategutinda agitaririo bandi yo niriku agakorwo akimenya mwana wake thutha wa kungirindwo na bandi iria ciekuo mbeca iria arariha ni ici nigetha aciari matiga gusturago na kuheo ithabu riothe matigagwo makirurutithania. Ciringi mirioni 11.5 nicio igairwo arutwo aya kuria kuringana na wa muratha mendekithia magutukania igina cia basari iria iheagwo atongoria ni ubatie gwicirio makiria tona wandu kumacokaniririo utari umacokaniririe rucio noke no hinya kumona no riu uguo wamona na basari na macoka mainuka na indo cia biashara kaundu kau kari ona mileage kwa ni turageria gwiciria ingi separate indo icio kana maundu macio magituka separated kana mbeca icio ituranirwo uguo no turarora advantages na disadvantages nigetha tu conclude. Ona gutuika aciari na atongoria amwe ni monete rendekithia rĩrĩa bata niguo githomo gikarugamagĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari no maugĩte githomo no gikorwo gitekũrĩhĩrwo na matige gucoka kwarithagio mĩhari hĩndĩ ya kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ matũra-inĩ. Tarĩu taithio na nĩ tũrarigagwo tũgwĩka atĩa ciana citũ ona cikarĩte mĩciĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twaigua tũkenete mũno tondũ nĩ atũhe basarĩ na ciana citũ mũthenya wa rũciũ nĩ igathiĩ cukuru. Tagwo Julius Kahura wa Weru na ni MCA wa Kiganjo na kuginyereire tariu ri muciari uria tariki twari horo wake ndari no hoti o wothe atau ni gukora guku ni kuma na full scholarship yo ri ni amundu tariki ni toto fan andu tacio maga consider atia so not unless ni gukona mitaratara ya gukita andu tacio ngiuga cithio uria cirari ugabere gukiri uguo MCA hamwe na mũmbunge ũyũ wa kaunti makĩiyũkia mũbango ũrĩa wendekithĩtio wa ũgai wa kĩgĩna kĩa bũrũri kũrĩ kaunti nĩguo mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ keki ya bũrũri kũringana na ũingĩ. So nĩ ingiuga mbeca nĩ ciongererwo kaunti iria cina andũ aingĩ na iria citarĩ na andũ aingĩ cinyanyihe so nĩ tuongererwo mbeca ithuĩ twĩna andũ aingĩ na nĩgetha andũ aitũ mahote gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie kuria kaunti-inĩ ya Naikuru kuria maobitha borithi ceceni-inĩ ya Elbago nĩ kuria gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ mathaganĩte igongona rĩa kũrĩanĩra na aikari mwena ũcio hĩndĩ ya igongona rĩu mũingĩ ũgĩtukana na maabitha acio kũina nyĩmbo na gũthaka mĩthako ĩtiganĩte na bata mũnene wa igongona rĩu arĩ nĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka aikari na maabitha acio rĩrĩ mwaka ũrambĩrĩria nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Elbagon Molo kaunti-inĩ ya Naikuru maabitha a borithi maigĩte matharaita mao ma wĩra thĩ na kũnyitanĩra na aikari hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra oro ũndũ ũmwe na kũnyuanĩra. Polisi sisi tunakuanga tukishika doria wakati watu wanaendelea sherehe, wakati wa Krismasi yote mpaka tarehe 1. Na hii inamaanisha kama iko kusherekea tunasherekea baada ya Christmas. Kũringana na kamando wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo matacũkĩtie itua rĩa gũtabania igongona rĩrĩ nĩguo kũmatia ndũgũ makĩria na aikari a mwena ũyũ. Kwa sababu hapa Elbagon haijawahi kuonekana kitu kama hii, na tunaona tukianza namna hii tukikuja pamoja na wananchi ndio tutaweka uhusiano mwema. Mwena-inĩ wao aikari arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ nĩ ũteithĩrĩirie harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na kũringana na ũrĩa twaria nao na kũringana na ũrĩa maria nĩ tuona nĩ megũtũteithia na nĩ megũkorwo hakuhĩ na ithuĩ nĩguo na ithuĩ tũkĩruta biacara kana mũndũ agĩkomba biacara kĩige biacara na gũkorwo ena uhakika nĩ gũkorwo agĩkomba bia na arutithie biacara wĩra citekũiywo. Tujaiona miaka mingi hii maneno ikifanyika. Na hii ni njia moja mzuri sana ya kuleta watu pamoja. Utajua shida za watu ni gani kama police officers. Sisi kama saizi tumeshiba. Hatujui polisi ni nani, hatujui raia ni nani. And that's what we want kama watu wa nini wa area hii. Polisi si adui. Polisi ni kama ndugu yangu, ni kama dada yako. Ndio maana tunafaa tuwe pamoja nao ili tuweze kupeleka Elbagon yetu mbele. Haha rĩtana rĩgĩikio kũrĩ andũ othe kũnyitanagĩra na maabitha a borithi mahinda-inĩ mothe. Tũkarĩanĩra hamwe tarĩ o anyina ũmwe na ithe anyina ũmwe nĩ gũkorwo tene andũ nĩ metigĩrĩte thigari mũno mona atarĩ nyamũ marĩ magĩkĩrutithania wĩra. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kũnyitana na raia nĩguo ona maũndũ marĩa marekĩka moru gĩcagi-inĩ rĩ we wĩ raia ũkahota kwĩra mũthigari ũcio na akahota gũbuatĩrĩra maũndũ mau. Tumesocialize na maofficers wetu, tumesocialize na machiefs, tumesocialize na wananchi na at least tumeona the way forward kulingana na security
Wild Bagon. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ikundi 34 cia atumia kuma kaunti-inĩ cia Marsabit, Samburu, Laikipia na Isiolo nĩ ciambĩtie ũrĩmi wa ngiria nĩguo gwĩtiria marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Atumia acio na arĩa maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ cia arĩithia mahiũ mambĩrĩirie kũrĩithia ngiria kũrũmĩrĩra hathara nene ĩrĩa mathiĩte thutha wa mahiũ mao kwanangwo na kũninwo nĩ ng'aragu. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ nĩagomanĩte nao na kũharĩria riboti ĩno. Atumia aya a ndũrĩrĩ cia Okabi, Samburu na Rendile mambĩrĩirie ũrĩithia wa ngiria na gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa gĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Laisamis, kaunti ya Marsabit, na maugĩte marikĩte ũrĩithia-inĩ ũyũ nĩguo mendie ngiria ici kũrĩ arĩa mathondekaga irio cia mahiũ. Tulipata hiyo cricket ya kupitia hiyo mambo ya locust, at least tujue venye tutafuga hiyo na tujue venye tutashika hiyo, tujue tupate hiyo biashara, hata kuku zetu zifaidike, hata kuku zetu zipate kenye itakula, na hiyo mayai yao pia hiyo kitu nzuri kwa maisha yetu. Ndio hiyo kuku sasa tuko naye. Si unaona sasa inapea afya kwa nini? Lakini sasa tutaenda tu, utaweza kosa kukula saizi, lakini mahali tutaenda itafika mahali tutakula, kwa sababu huwezi kula ikiwa ni venye tu, huwezi kula ikiwa direct unaona hivi, lakini ikisiagwa utajua ni nini, kwa sababu hizo machakula zingine tunakulanga tujui ni nini iko ndani. Makoretwo makĩhĩta ngiria ici mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte na gũcirerera mathandũkũ-inĩ mairũ na gũcoka gũcihe mũtu wa mbembe, na thutha wa mĩeri 2 ciagimara magacirinda maĩ-inĩ matherũku, magacoka gũciũmithia na gũciendia. Biggest cost of chicken rearing ni chakula, feed. Juu farmers wanaanza katikati wanalemewa kwa sababu ya feeds, and probably kama feeds zingekuwa available at a cheaper cost, depending na zile vitu zinakuwa incorporated kwa chakula, probably hawangelemewa sana. Yeah. So things kama hizo protein yenye mnatuelezea, maybe hizo cricket farming kama itakuwa ni the cheapest alternative source of protein incorporate kwa chakula, maybe hiyo chicken farming ingekuwa easy for the farmers. Ni ũndũ maugĩte ũrĩ na umithio kũrĩo nĩamu nĩ marahota gũtũngania mabataro mao ma mũtũrĩre. Maoni yangu mimi nitaona tutafurahia matokeo ya nyuma ya hii cricket ambayo tuko nazo saizi. Hata tumejua kulelea na kupea pia chakula, hata tumejua kufuga, kwa hivyo tutaendelea kujua mengi. Handũ-inĩ ha Inoro FM, njĩtagwo Gĩthũi wa Wairimũ. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 100
1,104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. O tugithiaga na mbere na gukurehera utangathi mukinyaniru macokio na mawoni maku ni mabata muno kuri ithui hari kugacirithia tabarira citu no twende kuigua mateta ona mawoni maku more tungiagirithia tabarira citu ona mangi o mothe makonainie na Inoro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kugerera inorofm@royalmedia.co.ke kana uhure 0732 169 000. Tuaririe ni tuguthikiririe Inoro shesheni hakuhe nawe. Zenka ni magwiciragia na magakwendera mawega uthereme muturire-ini waku. Riu ndugetikire kurugamia maundu maku ma bata ni undu wa kwaga mbeca amu makiria ma andu milioni 8 ni magunikite na Zenka. Guthuka kwa Google Play Store, download app, wiyandikithie, umenye muigana wa mbeca iria ungiheo na wanjiririe kugunika. Uri urakomba ukirihaga, noguo meke yaku ya kuheo ngombo nyingi rongerereka. No undu mwega ni ati ni uraheo nginyagia kimanjika gia ciringi 200,000. Ningi no wamukire mbeca kugerera arata aku meyandikithia na Zenka. Wa download app ya Zenka ni ukwirwo wikire promo code ukiyandikithia, wikire KE254 uheo kodi yaku iria ugutumira arata aku. Gwa Zenka mbeca ciumaga na ihenya, mbeca iria wetio neago hatari gutinio, no ngiremererwo ni kuriha ni tukuongagirira ihinda. Ningi ni turakuhe top up na ni tuigaga thiri yaku na gutiri gutinda ukihurirwo thimu mahinda kwa mahinda. Zenka ni nyandikithie na telefoni Central Bank of Kenya. Zenka, smart loans for smart people. Wabateire maini Kuruka mekuruini ona kanotuka nyorori haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Iratura gandari mwetegeire Marina wandigia dhiketi Otobeiro maruani mamangoi Epiro mira mwena wa Nairobi Ebiriti neke mundiata wawe inuke Ebiriti neke mundiata wawe inuke Atwaroriri wakwani Keteme sumare Orwando kwenda turano yangu wawe inuke DJ Mac George in the mix. Inoro shesheni hakuena California kaya Kenya Nairobi Besi Ugaro Lokengoro Romanga Marwa Matatu Wakiungiai Andini Namandanyi Tamasopio Ebiriti neke mundiata wawe inuke Ebiriti neke mundiata wawe inuke Atwaroriri wakwani ugeteme sumaria Orwando kwenda kurano yangu wawe inuke Onginya koroni samite hangi Engango moyotaki wakiambombo Ekangongo daidorare okarelai Tahoria tawokaru tamurera Ebiriti neke mundiata wawe inuke Ebiriti neke mundiata wawe inuke Atwaroriri wakwani ugeteme
nyenyereire riũa marĩtanarũa atumana Nyambura na mũirĩtu Akinyi atũire mananagia majetaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirĩko-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhegio na watũri twa kũnyua Tũire nyine kagĩrĩria mĩcuba na airĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa ingĩciririe gwĩka ũndũ niĩ wa mbĩrĩria akangawĩka rũciũ rwagakia matumana Nyambura na mũirĩtu Akinyi atũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirĩko-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhegio na watũĩ twa kũnyua Inooro ceceni ya kumenya nĩngecirĩtie nĩngaka nyũmba ya maiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ iria kĩmĩakire rĩ arata ndĩkĩrabu na hikie rĩ mwena ũyũ warĩa na ũyũ wa ũmotho matumana Nyambura na mũirĩtu Akinyi atũire mananagia majetaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirĩko-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhegio na watũĩ twa kũnyua ndoka gũkũiyĩra ngari na ndingĩgũtiga njari nginya tũcoke mũciĩ mwendwa kuma warakara ngari no gĩcoka kwanyu njari nyonete no niĩ njũĩ mwana na Tauro nĩtũthiĩ athiĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sorry nĩngũthiĩ kugĩra Mesiti ngũrũndwo ndĩrega ruoro DJ Mac George in the mix DJ Mac George in the mix menya ũrĩa wandigire niĩ ndionire tarĩ ũndũ njeri ngenina thiko igĩrĩ mũrata ndaga nyũmba terĩ yakwa ndwahana nurunga njeri ĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ mwana na Tauro nĩtũthiĩ niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sorry nĩngũthiĩ kugĩra Mesiti ngũrũndwo ndĩrega ruoro Wĩcindire ndaũra taroro rĩa ciĩna gĩkonjeri ingĩtũire kĩraĩcire ninde ire mũhĩndĩ rũtha ũmũthĩ ndaigana mũkanjeri ngarware nĩ gũkũmici mwana na Tauro nĩtũthiĩ athiĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sorry nĩngũthiĩ kugĩra Mesiti ngũrũndwo ndĩrega wandirie nĩndĩ wakua maica ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokerie ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro narĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega na gakena akĩnjĩta tũirio twega ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega na gakena akĩnjĩta wendwa nĩ ndoka kwĩ
Nene sorry. Ejo manenda ko etie. Ejo gantiara ire mosie. Ami mosia kusiti ndio haga. Ami mosia kusiti ndio haga. Mami newe wado keirie kamare. Tondo akire. Ayo aminanda tere. Enamwera oende ogesani. Nandare kakwana juu yanja. Nandare kakwana saidi tiki. Tumamushi nendako anirie. Adiegisha gindetonde mami. Yakanguire machio mario maendi. Adiete kakwana moi kionge. Adiete kakwana moi kionge. Mami newa wabo keirie kamare. Tondo kira Nairobi nanda tuere. Enamwero oende ogeshagi. Nandare kakwana juu yanja. Nandare kakwana zaidi chiki. Washete Onanana ke obyo kwa obyo. Ke moya to ge dieri kuidikasi. Oudeo ego tiendagi osoro. Satan de kwere ne toado kirie. Satan de kwere ne toado kirie. Mami tewe wado kirie kamane. Tondo kire Nairobi nanda tuene. Enamwero oende ogesagi. Nandare kakwana juu yanja. Nandare kakwana saidi chiki. Wanyuire jo ikinya vai nyanya. Tokyo ya ubatorore tegoke. Wakinya gwake switi dogo keoka. Udhonia kiuga thigane arua. Auagire keshiana ikome. Mami newa wado keirie kamare. Tondo kira Nairobi nanda tuere. Enamwero oende ogeshagi. Nandare kakwana juu yanja. Nandare kakwana saidi chiki. Ondoro meti besa na yamari kenane. Ayamatora gati mumo yagasuma. Ono gyale mohetu heire mosipi mueno. Gashoko kaigwa Kenya mpione siake. Gashoko kaigwa Kenya mpione siake. Koro dale keroto koro nena wabia. Niedingia kohi keira dora na vena. Ige bete getonga modoro miare naido. Modora roro kona gekene kia. Modora roro kona gekene kia. DJ Mac George in the mix. Koro kere mugo dada miemera puro kama metina kiasia yawe dodi toirie. Kona nyo switi hati okena na yohane. Moishoro re sukari wakwane wora. Moishoro re sukari wakwane wora. Koro dale keroto koro gena wabia. Niedingia kohi keiria dora na vena. Ige vete getonga modoro miore naido. Modora roro kona gekene kia. Modora roro kona gekene kia. Joyce wa mama itamo kwa warwe baroro. Oanyokie wewa ibera rokia moranga. Mbone kuendia tomenyere taigana igana. No wamone kweranda monengera afule. Kama kene igana tene ngothie athara. Tondona rwimbo roro niwe rorongora irie. Bata wako anendo merarie mokinyere. Iguoro igana retinge ndareria. Mwiri atige kwaragia ndeto cia kwanjoru. Na kujirithia gotuanirane kwa Ngai. Niĩ njũĩ njaragia na Ngai wakwa. Atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Ambitious Alice.
DJ Mac George in the mix. Mojo
Mwendia wa Nuru Gasitheka akoe mwakipio Ewajiro ema mwehubire waku Ewajiro ema mwehubire waku Utirio tiganu na guditaria nake Ugoni we ukagota jini Ekanila uke ugota jini Kirabu nota jini Bigoma nota jini Kulia mwena kene Wiotiga gona soni Ewa mami Jehore kasiari Enaoe Mare manyamake Ragolio sukuru Ewe nawe Wetwekire sambaza Haruto maguita Gawachiro kumane Senene koma gakwehera isembene akutemwo nikeko na kauwe mwakiwe pole sana wewaigwa siandamane ukamenya guthie ni guthie wewaigwa siandamane ukamenya guthie ni guthie kwa uratie ukira gandu ne kosambagia kariwa kosambagia tendo ndo ana wa kosambia wenati okorumando ndo ana wa kosambia wenati okorumando ndo ana wa kosambia Inoro shesheni hakuena Mundu no neto cia mundu tawe ngirutanako jagumeoria cia mutiko somari matenge menya cia mari maimenya ngone medige na nyamu cia the cia mari maimenya ngone medige na nyamu cia the Fusiana doka merie tomata masio de nago korondo ere gamukinye nieni yana maida magote na deto sia nieni yana maida magote na deto sia Eyori foti atene ora tevagare kere ora tevagira ne de akujiro yodona tukeiti kagia tachogo mare yekere goro getire ke aotana uduri waku ikikorio korutero waku arome meidoni na makoko ya goroide kedurarage anasiana maira goma uriganiro gotire togo ya mweromwe yaksi wakata ule waigwa muduri boraceri Tone kore de gakinyai adwata muwata makego atira tapemwe rekada menyo arera na mokerere yosio avino kinyo kinyatire uduri waku ikikorio korutero waku arome meidoni na makoko ya goroide geduraragira na ciana na irathoma uriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mweromwe Ero Investor na Brown wa Kawamu ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ maya kwĩre mwarĩ matĩrĩirie tene Sulaimani arĩ na ngiri na arĩ wa Ngai tũrotwĩragia mũthuri waku no tũĩ tirĩ bata ũrware puresa na ironda ciana mũthuri waku ikikoria kũrutĩrwo waku arome meindoni na makoko ya ngoro-inĩ kĩndũraragĩra na ciana na irathoma ũriganĩirwo gũtirĩ njogo ya mweromwe ndireĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndireĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi
wagota kana ndirenda kumenya gitumi tukuane wana tigithanĩtio gathigitho kana takana tigithanĩtio gathigitho kana takana nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama nĩkabakio kaba kĩmama maisha maya matũndĩndĩ kuona ta manema karĩa na kangĩ kandora tonindire onakĩ nĩkĩo ndoiga nĩkabakio kaba kĩmama Oyerega korega tusemanye na ikulu Dari na ngiri mwe mũhuko nĩ ũcio ngeganithie Okũriokire na wairimu kire thina kĩarie Mainire makĩrĩa makĩnyua gĩtigwo na maithori Marĩire makĩina makĩnyua gĩtigwo na maithori Nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama Nĩkabakio kaba kĩmama Maisha maya matũndĩndĩ guona ta manogia Karĩa na kangĩ kanora tonindire onakĩ nĩkĩo ndoiga nĩkabakio kaba kĩmama Shikongata Malaba kukwaji Inoro Shesheni hakuwe nawe DJ Mac George in the mix Kuya nĩ kũmenya mwaki niĩ thomete na rĩakwa Na waigua kiuga nĩkabakio kaba kĩmama Nĩtwarĩ ndũgũ na kamĩrĩ akiuga na kana Nakiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana Nakiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana Nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama Nĩkabakio kaba kĩmama Maisha maya matũndĩndĩ guona ta manema Karĩa na kangĩ kanora tonindire onakĩ Nĩkĩo ndoiga nĩkabakio kaba kĩmama Maisha manake na iteka iguaga Tarora wainaina Victoria nyuire fagia Kenyua fagia kĩmenyaga No erĩ thiũguo ĩmũnyarire No erĩ thiũguo ĩmũgũrũkie Nĩkĩ gĩtũmaga na kenyua mwĩnyarire Nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange Nĩyo bebe na wana Nĩyo bebe na wana Kamau Forex Geithia Shiro Ina Saimo Shiro lendia wainaina rĩtheri hapu Dawa cia kũrebia harĩwe nĩ kawaida Anyuire bangi thigara kinya kokaini Wainaina witũ thoma na jaki Wainaina witũ thoma na jaki Nĩkĩ gĩtũmaga na kenyua mwĩnyarire Nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange Nĩyo bebe na wana Nĩyo bebe na wana Inoro Shesheni hakuwe nawe Nzaki mwere wagathirwo rĩu India Tigane mbeca cia ithe mandakĩrĩ muoyo Tondũ erirwo tige njohi akiuga nĩ bĩbĩ Rĩu tũraria ndarĩ higo ĩmwe Rĩu tũraria ena higo ĩmwe Nĩkĩ gĩtũmaga kamaite wĩnyarire Nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange Nĩyo bebe na wana Nĩyo bebe na wana Wendo erirwo kuona umaga kũraya Nĩ magũtirio ngĩkĩmenya njĩra ciaguo Imwe ndoraga kũrĩa taumanirie nawe Kamenya wendo nĩ wĩturagĩra njĩra Wendi ndanu nĩ wambĩtĩire ũtanu Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ watwarire konyu Ngĩjĩtĩkĩra mbere arata na ndonyu Irehe mbũri na iheo tũtũmio thoni Rĩu ndedi wanyu gũtĩtagwo mũthoni wa Gĩtata waku gũtĩtagwo mũthoni wa Wacemanirie bara nyumĩte Garissa Wathithũkĩire harĩa
tana kinya mwingi ihoya ributika riria ri thini tũcemanagia maitho ngarora na kũngĩ gethe no hana kabĩte takinicemba rĩmwe ndiĩtĩkagia no andwarire kwanyu kĩnjĩtĩkĩra mbere arata na ndwanyu wĩrehe mbũri na iheo tũtumie othoni rĩu ndendi wanyu gũtetagwo mũthoni wa iteta waku gũteta wa mũthoni wa ofa wabiluka ndio mkikuyu roho ya mboi wanaita wishuka kali ototo domire thika weni erithia ngiremo gũtia namba wajethi kutala imwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu nĩnjĩtĩkĩra mbere arata na ndwanyu irehe mbũri na iheo tũtumie othoni rĩu ndendi wanyu gũtetagwo mũthoni wa gũteta wa mũthoni wa kũrĩ maũndũ maturagia ngoro makĩria mũtũrĩre-inĩ mũndũ akagĩa magitire thĩ ũbagĩtĩra ũndũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kathĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kathĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma kaĩ ũthiaga atĩa tondũ makaingĩ ũtithia ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ wako DJ Mac George in the mix. Inoro Shesheni hakuwe nawe nĩ kũrĩ mũndũ wathomire kuma mũnini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginyagia kĩigĩrĩrwo thũmbĩ rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ ũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Man Eveready teithagĩria mwangi wa njũ mũno kaĩ gũthiaga atĩa kũrĩ mwanake endete mũirĩtu akarĩkia gũtigĩtuka kana gũkĩmataranĩirie atamuonete aiguaga nyihanyihĩirwo gacoka akaigua nĩaraikirio nĩ mboi ĩngĩ gacoka akaigua nĩaraikirio nĩ mboi ĩngĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Heyo mũthĩkarĩrĩ thimũnĩtu ona ndiumĩte orĩrĩ thimũnĩtu na nĩ njoki na kamĩrĩ makĩndirikani nyume nyũmba na ihenya ĩtanatwekio wikendi nĩkinyire na ndirĩ na mũko ngarũga nja ya orĩrĩ ngĩgũtha pasto gacoka ngenyua kabesti na ngetia taxi Waitendo ni wikendi chafua meza Waitendo ni wikendi meza neire Tukanoge kuigerera mikone mingi Tugokona rata kwa tuinuke tuikongo Momonyota neoigire taipune nyingi Nikore umekunda gaya karara motaro Ongena kiaka minywe agashiaura Neune hakuo kenyuo menye we mwenoriku Waitendo ni wikendi chafua meza Waitendo ni wikendi meza neire Tukanoge kuigerera mikone mingi Tugokona rata kwa tuinuke tuikongo Tiohende kekirangenia Oikunda mithe korora njoguna kangethe No kungethia maraiteria wita muthe Yo muthe na nguthi
Kenyanira gitetera ikinya kiosoro na gotire ukirunda gwa kaheo kia hinya kunda kendo na ciacika nukira muka guojo ide heta nietiga wegetira etomaga ngorwo manga unandahara keigua gitanga de manga manga DJ Mac George in the mix. Nakivero niketiga iga nikethira nyamatenere rimwere matwine ikenero moro mundo atanaumathe nietanire kuma kiroko poeko na kurorana akiuga canja muri andwa kirorana iguru ehogora kiona maya kimatua ndibei kimera nitunywe twinuke twimangajo ine heta ndietiga wegetira etomaga ngorwo manga onandahara keigua gitanga de manga manga Inoro shesheni hakuwe nawe. Oruwayo ndiwethaga ina niwonaga na niendere athukira yuaga ngakena kethekera waigwatera guthukira itigana nayo ndireoka gukungetia niwe mikoraga ningiuka migoro gacoko koiga ni njuru cindwe njohinde hita ndietiga wegetira itumaga ngorwo manga ona ndahara eigua gitanga ndi manga manga airetu nä kwerirwo må ndå athomaga na rä ake no kamuno kå thaithe mwarä å gä thome na rĩene nä njå ä nä wonete iretu aingä marika rä aku njä ra ä rä a magerete na kå rä a kä makinyä tie njä ra ä rä a magerete na kå rä a kä makinyä tie maya mata makå rå akundia nä ithe wa caimo ä no thakame ngå ta kairä tu ä gå gå kinye kå maya mata makå rå akundia nä ithe wa caimo ä no thakame ngå ta mwarä gakumä rä ria kå onindana kairĩtu nĩregĩraga ũrita kerĩ kũrĩte mwarĩ ndĩkĩonaga munĩrĩngũ kĩmenyeite wa caimono ũmũthĩ arakũnania ũkĩũrĩnji na kũne rĩohana ta ikũmbĩ ikĩku ũkĩũrĩnji na kũne rĩohana ta ikũmbĩ ikĩku maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa caimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa caimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ wareu wakamu tũmwĩre nĩguo nĩguo gathe wa njeri ndĩgũkũra kairĩtu ndĩkĩonaga mwĩroreri ikĩriri na rĩthĩno cia kahinda kanini rũciũ nĩwe gakorwo ũhana nyina wa caimo tũkĩgĩa kamwe mwarĩ narĩ ũgakĩnyitwo kĩongo tũkĩgĩa kamwe mwarĩ narĩ ũgakĩnyitwo kĩongo maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa caimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa caimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ Inoro shesheni hakuwe nawe. Inoro mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. amukira ngethi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11
Arutani 250 a natharĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa makoretwo makiruta wĩra na njĩra ya kandarathi nĩ marĩkĩtie gũkindĩrwo ta aruti wĩra a gũtũũra na makaheo marũa. Gavana wa kaunti Ndagĩtarĩ Kiariba Dilisha no heanĩte marũa mau hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria ũheani wa basarĩ rĩrĩa riuma mwena wa Olkalau. Simon Ngure nĩ akwaranĩirie na gavana ũcio. Ũhoro wa basarĩ o toguo bauga nĩ atĩ ũmũthĩ twĩ gũkũ tũkĩheana basarĩ ya mirioni 194.9 na tukoretwo tugĩka ũguo mwaka kwanjĩrĩria rĩrĩa twanjĩrĩirie gũkinyia ũmũthĩ nĩtũkinyĩtie ciringi birioni 1.3 na o toguo wakiuga arutwo 58,000 nĩo tũrahe ũmũthĩ ningĩ gũkũ twĩna arimũ a natharĩ arĩa tũrarĩkirie kũhe wĩra arimũ 250 tũkũmahe marũa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho ũhoro ũyũ ndũngĩhoteka hatarĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo ĩkĩamũrĩra mbeca thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Hihi ũrĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo nĩ mũgũthiĩ na mbere kũheana mbeca kũrĩ thirikari kana gũcikĩria maitho gũtigĩrĩra nĩ cirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Thengio, marĩtwa nĩ Gathũngũ wa Kamau, chairman wa Education Nyandarua County Assembly. Ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ ta County Assembly ya Nyandarua nĩ tũrahe governor support ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa njĩra nguhĩ tũrĩkĩrĩrie na mũrutani ũmwe hamwe na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩgunĩka na mbeca ici. Hihi ũteithio ũyũ mũrona ũkũmũkiriria nginya ha kahinda-inĩ gaka ũkoretwo na mori? Thengio mũno. Wa mbere nĩ gũcokeria governor ngatho nĩ tondũ wa timely disbursement ya basarĩ. Arutwo maretagĩrĩra kũingatwo na nĩgetha mbeca ciume. No thaa ici governor nĩ make sure arutwo magĩcoka thukuru megũcoka mena mbeca iria ikũmateithia gũthiĩ na mbere. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ aciari mathiĩte na mbere na gũcokia ciana mathukuru ona thengia ya ngarama ya igũrũ ya indo cia mathukuru. Mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte thogora wa uniform, mabuku hamwe na indo ingĩ ũrĩ igũrũ mũno ũkĩringithanio na mwaka mũthiru. Morĩtie thirikari kũnyorotha mũtaratara wa mathomo wa CBC nĩguo kũmathengeria mũrigo wa indo imwe iria maragũrithio nĩ arutani. Na muthenya wa muthi mbere ni gucokia ngatho ni gukorwo ati ni twahota Ngai ni atuhotithia gukorwo tugicokia ciana ici cukuru ni amu ona tukimacokage kwina maundu maritu muno kwanjia uniform gwikira mwana wa shopping ni kura cost gukarea bia nyingi muno. No ningi ithue ta aciari ni turauga korwo thirikari no itikire tu ihuthahuthie maisha. Kwa kusema kweli gharama ya shule imekuwa juu sana. Kama leo nimelipa nimenunua uniform, nimenunua vitabu na hizo vitu zingine zote zenye zinatakikana kwa shule imenikost around 35,000 na ningependa serikali iweze kufanya kila liwezavyo iweze kupunguza hiyo gharama iweze kuwa chini. Imekuwa changamoto sana kwa sababu unapata uko na watoto more than 3 ukifanyia shopping, ukilebo nguo, ukinunua uniform, ukireplace vitabu imekuwa very kama sasa nilikuwa na 75,000 zimeisha na bado sasa napiga simu nipate pesa kidogo niende hata kumaliza school fee. Na shule zimekuwa strict, zinataka full school fees. Gharama ya maisha imekuwa ngumu sana, imekuwa ya juu sana. Sana hii CBC hata tueleweki haina mbele ama nyuma. Sasa hata tujui kama mimi niko na msichana wangu ameenda grade 8 sasa na mwingine nimempeleka grade 9 hata tujui mbele wanaelekea wapi. Nende turacokia ciana citũ macukuru ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ kũritũ mũno, mawĩra makoretwo me maritũ, mabuku ihinda rĩrĩ mena goro, mathomo me igũrũ, uniform wathiĩ kila kĩndũ nĩ goro, tũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu tũngĩrora nakũ. Na tulio kumwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru maobitha borithi ceceni-inĩ ya Elbagon ni mathaganĩtie igongona rĩa kũrĩanĩra na ikari mwena ũcio. Na hĩndĩ ya igongona rĩu mũingĩ nĩ ũtukanĩte na maobitha acio makaina nyĩmbo na gũthaka mĩthako ngũrani. Bata mũnene wa igongona rĩu nĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ kao na aikari rĩrĩ mwaka ũrambĩrĩria. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna tutirihire na icio. Ceceni-inĩ ya borithi ya Elbagon Molo kaunti-inĩ ya Naikuru maabitha a borithi maigĩte matharaita mao ma wĩra thĩ na kũnyitanĩra na aikari hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra oro ũndũ ũmwe na kũnyuanĩra. Polisi sisi tunakuanga tukishika doria wakati watu wanaendelea sherehe, wakati wa Krismasi yote mpaka tarehe 1. Na hii inamaanisha kama iko kusherekea tunasherekea baada ya Christmas. Kũringana na kamando wa borithi mwena wa Molo Timon Odingo,
matacukitie itua rĩa gũtabania igongona rĩrĩ nĩguo kũmatia ndũgũ makĩria na aikari a mwena ũyũ. Kwa sababu hapa Elbagon haijawahi kuonekana kitu kama hii, na tunaona tukianza namna hii tukikuja pamoja na wananchi ndio tutaweka uhusiano mwema. Mwena-inĩ wao aikari arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ nĩ ũteithĩrĩirie harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na kũringana na ũrĩa twaria nao na kũringana na ũrĩa maria nĩ tuona nĩ megũtũteithia na nĩ megũkorwo hakuhĩ na ithuĩ nĩguo na ithuĩ tũkĩruta biacara kana mũndũ agĩkomba biacara kĩige biacara nĩ gũkorwo ena uhakika nĩ gũkorwo agĩkomba bia na arutithie bia icio wĩra citekũiywo. Tujaiona miaka mingi hii maneno ikifanyika, na hii ni njia moja mzuri sana ya kuleta watu pamoja. Utajua shida za watu ni gani kama police officers. Sisi kama saizi tumeshiba, hatujui ni kama dada yako, ndio maana tunafaa tuwe pamoja nao ili tuweze kupeleka Elbagon yetu mbele. Haha rĩtanarĩ gĩkĩo kũrĩ andũ othe kũnyitanagĩra na maabitha a borithi mahinda-inĩ mothe. Tũkarĩanĩra hamwe tario anyina ũmwe na ithe anyina ũmwe nĩ gũkorwo tene andũ nĩ metigĩrĩte thigari mũno mona atarĩ nyamũ marĩ magĩkĩrutithania wĩra, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kũnyitana na raia nĩguo ona maũndũ marĩa marekĩka moru gĩcagi-inĩ rĩ we wĩ raia ũkahota kwĩra mũthigari ũcio na akahota gũbuatĩrĩra maũndũ mau. Tumesocialize na maofficers wetu, tumesocialize na machiefs, tumesocialize na wananchi, na at least tumeona the way forward kulingana na security wa Elbagon. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwamũkĩre na ngũgeithie na gĩtĩo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrora ũhoro wĩgiĩ kũrigĩrĩria ũnyui wa njohi. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau tũtingĩmatuĩra cira. Kĩrĩa kĩratũma hita rĩngĩ anyue nĩ maũndũ matiganĩte ma mũciĩ, mathĩna ma mĩtũrĩre ona ta macio. No ningĩ mũndũ nĩ eragwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrirĩte na nĩrenda kuma kwa Waing'a na ndikwenda njohi ĩno rĩngĩ. Reke ndagĩtarĩ Martin Kuria mũtaaramu atũtarĩrie makĩria ũrĩa tũngĩhota kwĩrigĩrĩria ũhoro wĩgiĩ alcoholism kana ũnyui wa njohi. Nĩngwenda kũgeithia Wambui agĩithie mũthikĩria witũ wa Inooro FM gũkaribisha thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ tũgĩciria ũhoro wa mathĩna marĩa maumaga tondũ kana moka nĩ tondũ wa ũnyui wa njohi kũrĩ mũno andũ arĩa anini. Nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa njĩra iria tũngĩhota kwĩrigĩrĩria kumana na ũhũthĩri wa njohi na mũno makĩria harĩ andũ arĩa anini. Na to njohi iki twarĩrie ũhoro wa ndawa o ciothe cia kũrebia. Ũndũ wa mbere mũndũ mũnini kana mũndũ wothe angĩgeria gwĩka nĩguo erigĩrĩrie gwĩkora thĩna-inĩ wa gũkorwo akĩanjia ũnyui wa njohi kana ndawa o ciothe cia kũrebia. Mbere nĩ kuga nĩ avoid kana kwĩrigĩrĩria kumana na kũrĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ngirie ũnyui wa njohi. Na mũno ũndũ wa mbere nĩ kwĩrigĩrĩria kana avoid gũthiĩ thĩinĩ wa handũ nĩ ũgũkora andũ makĩnyua njohi kana nĩ ũgũtukana na arata na andũ arĩa mangĩ influence wĩingĩre thĩinĩ wa ũnyui wa njohi. Koguo wĩ ta mũndũ mũnini nĩ harĩ bata ũkaerigĩrĩria mũno gũthiĩ handũ kana gũthiĩ na ngurubu cia andũ arĩa mangĩtũma wĩingĩre thĩinĩ wa mũtugo wa ũnyui wa njohi kana ndawa cia kũrebia. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩtũguo nĩ kũririkana nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cia gwĩkenia iria ciĩho na cingĩtuĩka healthy kana cingĩiga mwĩrĩ waku wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tiga o ũnyui wa njohi. Na nĩ harĩ bata koguo mũndũ mũnini kwenda gũfocus akorwo nĩ kũnyua gũfocus na non-alcoholic beverages kana indo cia kũnyua iria citarĩ na alcohol na cikuo nyingĩ mũno makĩria kwa mahinda marĩa ũrakena
wĩra kana mahinda marĩa ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ mwĩna arata nĩ wega kũhũthagĩra indo iria citarĩ na alcohol thĩinĩ wacio. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ harĩ mũno andũ anini o ene nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena matua mega kũhota gũcagũraga ũhoro ũcio wa kwenda kwaga gwĩthũkia na indo ici twĩtaga ndawa cia kũrebia. Na maita maingĩ tondũ andũ anini nĩ mendete hobbies kana indo maũndũ ma gwĩka mahinda marĩa matakĩrĩ macukuru, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hobbies iria twĩtaga healthy hobbies, iria cikũiga mwĩrĩ waku wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ mĩthako na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩkwo out of nja ya nyũmba marĩa mangĩkorwo nĩ megũtũma mwĩrĩ waku wage gũthũka nĩ tondũ wa kũingĩhĩria kana kwĩkĩra ndawa cia kũrebia. Na ningĩ nĩ gũkorwo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga andũ anini na andũ arĩa angĩ mahũthĩre ndawa cia kũrebia mũno ĩkoragwo ĩ njĩra ya kũkũigina stress kana ũhoro ũcio wa anxiety kana ũhoro ũcio wa cravings angĩkorwo nĩ anahũthĩra indo icio mbere. Koguo he bata mũndũ mũnini na andũ arĩa me thĩiniĩ aciarĩre mena ciana icio nini, he bata tũmarute ũhoro wa coping mechanisms iria ci healthy na iria citegũkorwo ciĩho cigĩbatara mũndũ ũcio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Na nĩkĩo twagua ũhoro ũcio wa gũkorwo magĩthiĩ makanitha-inĩ, ũhoro ũcio wa gũkorwo mena family kana andũ arĩa angĩ a family me hamwe makĩaria, nĩguo tũtige gwĩkora thĩna-inĩ mũno makĩria wa andũ anini gũkorwo makĩhũthĩra njohi na ndawa cia kũrebia. Ũguo nĩ waigua na rĩu ũguo nĩ atĩ no ũhote gũtwara mwana waku thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na nĩgetha ateithĩrĩrio kwambĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ rehabilitation na nĩgetha ũnyui wa njohi ũrĩa wamborũrũkĩte na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũkorwo ũkĩhuka kaimana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ona nginyagia gũtiga kũnyua njohi nĩ kĩrathimo, twĩnaguo tũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Niumeria mitabiro igagitabo gutaba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihukani icioka itijoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa
maige mucio wotu ginotana Joyce wa mama